Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgaacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ. Tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwĩrũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 24 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Technical College. Nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4. Tũkamera hongera mũciari. Tũgakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi, nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707-490-390. Right, a very good morning. Ciendete wega thaa 5 na ndagĩka 25 nĩ tũcokereirie arĩa me kũrĩa online. Ndirerwo twĩna thĩna wa sound thĩinĩ wa online radio. Nĩ tũkwandĩkĩrwo guo nĩ wega Stacy wandĩkĩre Devi nigetha akere IT uhoro wa our online radio, not on Facebook, lakini wale wanasikiza live on the online, I think that one. Gĩgũtanga ingĩra haha Facebook. Heather maundu magaikorwo me mega and very nice. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Mũgũkũ maratwĩra atĩa? Maratwĩra mũciari o wothe rĩ akoragwo arĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ mwana wake nĩ agĩthomera kũndũ na heo mataro mega na rũciũ rwake rwakĩagĩrĩra. Na nĩkĩo Mũgũkũ Tumaini School matigagĩrĩra atĩ mwana waku nĩ agĩa na academic excellence. Cukuru ũyũ nĩ cukuru wa imwana ũrĩa ũtongoretie Limuru sub county na mini-score ya 7.0 na makayũkia namba 21 out of mathukuru 406 thĩinĩ wa Kiambu County. Na to ũguo tu makoragwo nĩ 5 top private schools thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Admission ya arutwo grade 10 across all pathways STEM, art and sports and social sciences nĩ irathiĩ na mbere. Oya namba ĩno ya thimũ ya Mũgũkũ Tumaini Senior School arĩa makoragwo harĩa Red Hill Limuru. Namba ya thimũ nĩ 0715-094-000 0715-094-000. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na nĩ tũrakwendireria mwaka mwerũ mwega wa 2026. Nĩ gũkorwo twendetie mĩgũnda gwa kahinda karaya, nĩ tũgĩte na ũmenyo na ũhũgĩrĩru mũnene mũno thũgũrĩ-inĩ ĩno ya mĩgũnda. Experience ĩno nĩ tũmĩte twenderie Akenya aingĩ mũno mĩgũnda genuine na aingĩ makĩte na magaikara mĩgũnda-inĩ ĩyo. Nĩ tũgũkũririkania o rĩngĩ atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũrakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719-111-555 o rĩngĩ 0719-111-555 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru taũni kana Ruai Plaza. Mashani tũrauga nĩ ma Ellen Premium Tea. Yes, Ellen Premium Tea. Tarĩu arĩa makĩraire wĩra shift icio nĩ mathaa mago snack. Yes. Rĩrĩa kwĩna conference wewe na mũkawa harĩ andũ matarĩaga breakfast tene. He mwarimũ tũthomithagia atĩ mũndũ ndabati kũrĩa rũcinĩ. Etagwo mwarimũ Senator Methu John. Teacher. Teacher John Methu Senator atwĩra mũndũ arĩa mathaa maya. Rĩu gacai nĩ ka Ellen Premium Tea. Yes, macani mega magĩkĩro kĩa igũrũ wĩkĩraga tũnini magacama na magakũnyotora. Ũguo ona wathiĩ kũrĩa nduka-inĩ ndukae gwĩtia macani uga niĩ ndĩrenda macani ma Ellen Premium Tea. Nona mau nyitĩte sachet kuma ya 15 grams gũthiĩ ũguo nginya 500 grams nduka-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo Nakuru City. Yes sir. You ready? Na nĩ twamaĩrĩria gũka nginya Christmas December, twanjirie gũka mweri 12 tũgakora rĩu twambe tũthika bagara twambe tũthiĩ kone ithuĩ acio twambe tũrore na kone ithuĩ acio twambe rĩu nĩ twakinyĩrĩrwo nĩ Quickmart Nakuru.
Quickmart State House Road Nakuru, tuko pale kesho. We muikari wako ria gugwitwo Naikuru na matura maria marigiceirie, tumekumii sana, tunakupenda sana. Sisi kesho twaja, tutakuwa huko twalandi pale kwenyu city, twasija nigetha tobe tugeithanie happy new year watu wa Nakuru. Riu wenda gwika shopping na njira njega na ukahonokia besha ugika shopping yaku ni kore Quickmart Supermarket. Dada Sara definitely agakorwo kundu kou. John Jagi ni agatoinira, mundu gutwo Karaiko Master Tony Young, DJ Dibu, T-Master, Baby T, ni kore Quickmart. Tunasema ni fresh and easy. Vocho unataka kiugo waje tena Quickmart ujire turahigura dukeori when maitho niri ni irai kana roi turenda atia tatuma atuane kunegere vocho ya 5000 Kenya shillings. Yes, niri na Devi wa space next door amenyere ne ithwe nake anatupanga, amenyere tudira nake twiko. Tafadhali tupange bro, nake gavana ndagatue ndari aramenya ni ero twiko ba gavana ndokauga Ngai na niguo mangoretwo ndi busy tamakadina menya wa Kirumba ni marokaga ni turoka kuhingura nduka kuu gwaku sete yaku ni kurite na njira njega twiguka kuu we maita maingi we o maita maingi hivyo no tuguka ni tondu we muikari wa Naikuru tunakupenda sana. Riu waingira nduka-ini o twakigura ukaingira haria mitu-ini ukiuna kona uguo ni ugakora mitu ya Joy Millers Limited, Raha Ugali Original, Kafagara, Mwivoko, Raha Premium, Shafashi, soft, tamu sana. Raha, wacha kuangalia unga. Raha Original. Yes. Kutoka nusu kilo, kilo moja, kilo mbili. Alafu kidogo, wananyunyusa kidogo, bei chini kidogo. Kwa ajili ya Quickmart Supermarket. Na todo ni andu abata, maundu ni magakorwo me very good and very nice. Ona ungikigura mituiri tugakuongerera umwe wa kilo. Kai, mwene ngiwa kiugo. acha we uga nigetha aiguire haha no ndangigukararia uga we wagura iri ukongererwa kilo imwe. The first a few people tugeta andu a mbere 200 eni amburi ore itona ne ndongu ikire na indo na ithu turatwara mitu itu rari okuria Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Seychelles, USA, Canada, Australia. Imagine na tiga oguo mahota guthondeka mitu kigari mitu ne turatigire kireo kou ona tiga oguo makahota guthondeka mitu ya ngano magathia magathia ngano na magathia wa ngima arafu ri ucoka uga matira ino na mena nginya ya mahiu na mena pellets cia tusha makatuhonia ithuothe macoka makahonia mahiu kinya tacui ona tikaba makiuga twagura mitu iri magubanga ya ngano tukaheo pellets. Kesho asemaye kesho ni muongo si tutakuwa pale na nitokaria ngima ya Kafagara, Mwivoko, yes, na neo original super extra. Waigira kuria kiganda ni ukuona ngano ciao tikugura metu na kukurogoterera magekira ngano kuma kwi murimi ndakwira oguo igoka igaitwo hau igathurimo nyumu igaitiririo githii-ini aflatoxin igathie kumira haria mwena uria machini igathondekwo hau tigubangira na gupakira thutha wa nyumba ni machini. I tell you, thank you so much Kafagara. Tupatane kesho Nyaikuru. Msishinda mkituma Alex, nitumeni tu tawali play set pale kwa ile duka yetu mpya yetu na akina Dan na akina wa Maitha ya Quickmart. Yenye tunafungua tunachukua vitu bila kulipa. Yuriketie KCSE wiyandikithie na Nairobi Women's Hospital College ugie na mathomo orodomwe na ugie mukinyaniru wa urigitani. Kure na courses ta nursing, community health na ingĩ nyingĩ. Ningĩ no kũrĩ na KCSE bridging courses. Komenya maingĩ megie Nairobi Women's Hospital College nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũngũ Men na MC Coconut Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time.
Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Twende. Na rocio twe thabarĩ. Tũrathiko. Rogoro. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ the 22nd of January 2020. Sikisi. Yes, Muthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo mũthenya wa njorua cia kothi. Njorua nambari 1 akoragwo Dr. Wanjiku. Yes. Ucio nĩ njorua ya kothi. Njorua ya kothi, yes. Njorua ya kothi. Yes. Na rĩu nĩ tũgĩkoragwo na ageni na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgeneirwo nĩ njorua ya kothi. Nĩgetha tũkĩigue naguo mwaka ũyũ ũrĩa ũgũthiĩ. Nĩgetha tũkĩigue maũndũ na matore ũrĩa maikarĩte. Maũndũ magakorwo me very good and very nice. Harĩa njorua haha. Erauga guys tuhamie tunaringa wakaanza. Oh, bye. Safe journey. Ato tutire turaria. Abe athame. See you, sweetie. I see you. Mwah. We love you. Anato ene gocodhiri uracodhiri andu rikundo thiete. Love you, safe journey. Itikirwo ni tiri wako. In. Ladies and gentlemen, thank you for these honors to introduce to you Njorua ya kothi ya kameme ya mbere mwaka wa 2026 being 22nd January. Ladies and gentlemen, give it up for our first Njorua 2026 in 5, 4, 3, 2, Ladies and gentlemen, there goes Njorua ya kothi. You can now have your seats. Thank you. Welcome. My goodness, muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakena mũno wa mbere nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na wa kerĩ nĩ gũkorwo twĩna mũgeni witũ na no mũrata wakwa na muthenya wa ũmũthĩ nĩ twagenerwo nĩ one and only Honorable County Member of Assembly nĩguo metagwo Honorable Member County Assembly Murang'a County Mheshimiwa Honorable Grace City. Ithuĩ tũmũĩ Grace City nĩ agũtwĩra nĩwe kanyoni mũthemba ũũ. Na nĩ arĩ marĩtwa maingĩ mũno, rĩmwe nĩ ainaga, nĩ mũini mũno, nĩ mũheshimiwa. Niĩ kĩrĩa ingĩririkana mũno ona tondũ ũranjĩra tũcoke 2025. Yes. Amwe nĩ mamwĩtaga entire night. Entire night ni utuko umwe. Tiko mugima. Entire. Utuko mugima. Mwathani. Riu umuthi ni ndirenda gukigua kairitu gaka gaitu gakore Murang'a County gagutwira atia. Muhesh, karibu sana and you're looking very beautiful. Happy New Year. Happy New Year, dear ones. Ohoro waku? Wako ni mwega muno. Na ndakena ni guka guku na kumukora. Na ni ukite ringi kweli? Acha. Aya. Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gĩkĩ nĩ kĩama. Haya. Gĩkĩ nĩ kĩama. Haya, ginya show ici ingĩ ciothe ti ginya kĩ? Ndokĩte rita rĩmwe tu ya gatonye. Ya gatonye. Rũcinĩ. No nĩ thiaga TV. Maita maingĩ mũno. Kai ũhetũkaga hama na ndũngĩtũgeithia macete witũ. Ngoraga mũheanĩte ũhoro na kaingĩ mũkĩnyua cai. Atondekire memba wa cai rĩ. Na ringa kĩamba gũkundĩra oho. Tũraũnyuĩra gũkũ mũthĩ. Ngaũnyua mũthĩ nĩ ndĩraruga. Leo mimi napika chai. Karibu sana. Asante sana, ndakena ni kumuona. Na ndakena ni kuona Sweet Master niguo njigua agitwo. Etagwo guo ni muthikabu munene. Na Tracy. Ndona ni andu ega. Ndi member wa tabarĩra cianyu. Thank you. Na ndi member wa chai. Very good. No makiria muno ni nyendete mageca muno. Yes. Na ria muthikabu aritiro ri njitora ri ndio kaundu twire tutatu njũgũ twa mageca. Kwa mageca na ndi mageca maingĩ muno. No heane ndeto.
no ututare muthikabu riria riko ndari hakuhi muthikabu ndetono niwe ranyita na ni murata wakwa onake ni wakure gwitu ni ari history yakure gwitu Kenya ni amiaragia o kamugeithia ni tukamugeithia na riria tagukorwo ekuo mukajitanga gatarando ugatarando ni that is the spirit. Karibu sana kwa Kameme. Thank you muno mso. Na ndakena ni gukorwo wi guku. Thank you. Na ndakena ni gukorwo tuhinguriirwo ni bebe. No ni ndi mtetezi wa rembo. I know. Na mababes. Na niwekaga wega muno. No ginya girl child power. Girl child power. Women power. Women power. Eto hekanya mukagio riu. Karibu sana. Asante ndamurehera mashani makanyanyaine tea factory. Gai totukane na maya maito. Botukane na maya bunyi wago. Kusayo kwagira. Ndoka na mo bagiti ciganona. Thank ma. Karibu sana. Ingikega undu. Thank you so much. Asante. Tukwanjiriria no geithie muthikiriria wa Kameme na of course mukwandiki waku na mukwandiki waku ni shambiki itu. Twakorwo andikite cartoon amenye andikite no ngiona kuhete wira ni ndreciria ukiri o muiritu mwega twambiririe hau. Ni ndakena muno geithie muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi. Yes. Na gaka ni kayo ka muingi ka view. Ni kayo ka muingi. Mutangathaga maundu mega muno. Mothe. Na ni mutunoraga na mugatuhigia. Yes. Na ni mutuorotagirwo na haria hatarathio wega. Gaka ni kayo ka muingi indeed. Tabarira cianyu ciothe kuma canjamuka. Kuma ona mahujio magathoni waku ni njukagira tene. Ngaigwa mahujio ma muthoni waku ni ngoka canjamuka gathoma gatheti ni undu wa kuthie gukiheana ndeto ra kuhubara ndigura gatheti thomagirwo ni gatonye. Nigetha ngathi gukiona gia kuhe andu na kurio na ndio mundu wa cai gacoka ngaithikiriria gacai ithikagiriria mawakiri muno magitutara ri urehaga haha nda gacoka ngathikiriria na kia kuria gwitu muranga makigangara haha ni aratakwa ngathikiriria guo Kameme ni Kameme kega na ni guku tutingiuma kita guku kumagwo Njoke geithie andu akuria Kanyanyaine na ndimacokerie ngatho muno ni kunjikiria kura. Andu Kanyanyaine muthoni manjikeirie kura nyingi muno muno tuciacejanirie na kindu. Manyendire oro uguo ndamahe manifesto magitikira kunjikiria kura na wendo muingi muno. Na ndimacokagiria ngatho na ndimahoyagira muthenya mwathani amarorere maundu mao. Mangiandika haha tondu ni njigua okimahurira thimu kameta sweet haha. Marakwandikira haha marandika ati Kanyanyaine 1. No maugi ati he maundu maingi muno twikite. No matingikiaga tondu wira ndugithiraga. Koguo ndimere ni ndimahoyagira muno kwahota gukorwo ndathie kwa mundu o wothe no ni ngeragia ndindaga kuona ira nikuo ndiratindire koguo tutindaga nao na maria kiria itonete kiria gitonekete kiria itarehete ni kiria gitonekete ni gikuoneka kiria giothe ndaneo ni ndagitari Kang'ata nginyagio uguo itegutagiria njira na ni aratakwa tutindaga nao ndimageithia na ndimacokerie ngatho na geithio na andu akaunti ya Murang'a riu ni ndirandanduka koguo ndageithia andu mathioya andu maragwa andu kangima andu Kandara na andu Gatanga. Very good. Ndamageithia. Asante sana. Ne wamba wageithio ni team kamweretho yetu. Ni turi kamweretho tuthia gucerera aciari na ndiwe turagathi kwa Rojari. Ndirona Maina wari muru akeni flash. Mheshimiwa Kagombe ni wa timu iyo. Mheshimiwa Ndwati. Kana bwana Ndwati Uncle Kim ona Sabina Wachege no wa timu iyo othe ni makugeithia Kenyita njwe memitambo-ini mere ni ndageithika na magiuke kuria Kanyanyaine riu ni nginyerirwo riu tugutunyana nawe na tuke kwanyuka na gwitu kwa Rojari kuo kwega tombe turi enyetera Rojari gwe karia igite koguo Kim wambe onyite we tutigwikia kura ati ni kogo kwamba guthio mwaka uyu. Karibu sana. Asante. Tukwanjiri na maritwa maku. Njitagwo Grace Nduta Wairimu. Haya tuthika hora. Haya Nduta guo ciothe na t-shirt nigo toinaga Grace Nduta Wairimu. No recently ni ndirongereire ritwa City kibandi-ini giakwa. Haya koguo riu officially njitagwo Grace City Grace Nduta Wairimu. Ni tukwika Grace City Nduta Wairimu. Ni tuguthie haria urongereire niki ndimi make ha mwena uyu haria tugukinyirira. Haya Nduta witu. Haya tareke njikire Kameme kana tukuigwa sweet. Yokire ndokire. Karibu. Sweet tawe urokera unonywe to mai na we very beautiful. Thank you so much. Nderauga atiriri sweet tondu ni tuga ni twagwita mundu gwitwo Nduta witu. Uciarirwo ku? Abatige twaciarwo ni maitu Wairimu. Ni maitu Wairimu. Etagwo te maritwa make. Etagwo Roda Wairimu. Oh, Roda is a beautiful name. Wairimu Kirago. Na muthuri wetagwo John Keiro
Kimani no ni etagwo senior yes oni makiuranirwo haya tene tuthikahora tontu gukinyirira hau tiga kwandika ndora nigetha kamera gakuona tigana na karamu umuthi wigitonga ikaragwo neni ndirandika umuthi thank you Roda Wairimu na John Keiro no wajira witagwo Grace Duta Wairimu ugo ciaro mwe ciana cigana ciana 4 haya ciana 4 na we wakaiga na mami wa gatatu nice okay my brother tagwo Joseph Kirago na my sister tagwo Bill Hawajiro wa kuria githambo ageithike na mageithike othe ngacokerera hau gakanya kao kohoro Grace City then my last born sister tagwo Mary wow na riu uguciarwo no igire nathari ku uguciarirwo ku rugano rwakwa ri tiro nene ruhana wa Solomon Makonde Ndago Simon uciaro no ku ti Solomon sweet ona Simon Makonde sweet shokaraini tikaraihu ndaciarirwo kundu gwitagwo Ndoine na ndari kuira gwitagwo Icice no gatura kanini getagwo Ndoine Ndoine village Icice sublocation Icice location Kanyenyaini ward Kagema Murang'a na no kwenda thomeire ukuingira nathari riku Ndoine primary school ndukuingira nathari kana no yo ina nathari ni ndaingirire ku Ndoine primary school nathari na primary no kwenda thomeire tuthikahora twenda guthikahora tiga hinya nathari ndaingirire ku oku hindio mamu Wairimu na muthe John mararuta wira uriku matuaga macani okay mao kana makurimia ni kurimia marimagia macani moka kugia thutha matuaga macani marutaga wira wa ivarwa na macani ma kiro metagwo ma kiro gathi gutua kwene ukariho hwaini nigetha mukare irio cio hwaini all right na riu ukiingira ku kuretwo Ndoine wikana koge hindi yo takanyui atia nduta ndukaige mami twanjiraga atiriri na ndijure arathikiriria ndarutirie kwaria kutumuka kwaria ri actually ndatumukire ngeina when I was 2.5 years haya mugunda uria mwana igaga mundu aigaga mwana na hau ri akaigwa kamundu gakiina riu eciragia ni mundu ungi mugima ukire athia gucuthireria ri akiona ni nie ndari na maturity ndina miaka ta iri 2 years to 3 years ndari mundu kagima kani kamigiriti no mami ejiraga ati amakaga tondu ndainaga nyimbo ngarikia haya na tiwe andutite na ndoi kwira ndacimenyeire tondu na gutwito tutiari kamembe gudikania ni gukuyorwo wa kamembe riu ndina miaka ta iri uguo na nutita kinyitie 3 ri akiona ndayundu aragikana mundu mugima hau akinyingiria nathari uguo ni ndambiririe nathari very young na very tiny na wari a sharp girl very sharp ni guthoma ngithoma wega muno fra ngithie hitukite uguo gutire fithi uraga tarakioneka niro onero ingatwo nie kuingatwo ri was order of the day ate oruci o muthenya mwalimu wako ingatana okaga hindi yo ri toingatagwo fani muno ritwa ria gwetagwo ria muciari baba witu akagwetwo ritwa riu my brother uria wi 4 akathi aketunyita moko uria wi 2 nie ndi 1 na kama sister hau kanini riu mukainuka inyuothe ria gwetwo ria muciari muinukaga ithuothe no ithu kuingatwo was the order of the day right from how ginya kuria kuge ndathire guthomera ni ngugutariria ngai fithi no kurarira cai kurarira my mother was very hard working wira wa moko na niwe ndukitie wira wa moko na gwituma ari very hard working ona ko tutirakiria githeri kina mbocori ona kiu gitari gikuo no nikio twariaga kuma miaka yakwa yothe yo nini nikio twariaga no nikia tukanagio na mukurugucu akahurura na masusu indo ta icio na ngwaci icio ni twekaga ate Gen Z aria marathikiriria masusu cio ire susu ni manyeni nenye ana ni ire matunda memeigua ndona stacia ndora aiwa nenye masusu kweli nenye cia karango uguo tiakwa maguta maita maingi ti maguta no ni twekira karia igatherukanio na karia uguo igatuika irio njega tukari uguo wow kogo uguthoma na kuingatwo ni ndathomire na kuingatwo tondu iratu iratu cia urute ku kiratu kia mbere ndekirie ndi 8 ngai na kiari gia kuhoya na ndathiaga trip na trip yo ndiarihirwo ni muciari ndarihirwo ni community nie munyaka uria ngoragwo naguo na ndari naguo ri
sharpness yo ne atumaga community manyende na mende kundindika koguo riria kurathio triple andu ni monaga watiga setiri no goka gutuhe sai sai wa hindi yo ne agoka no kunyita riu ni monaga handu handigwo ri kaba ndihirwo thie ngiheo karatu ni ile tumari mahatha na ka uniform kega tondu to uniform tutiaiko twitwega twari na turako na turaka yo ni weiti Deu ne de guothe kuma wanu. Riu kuria cukuru tondu wikoge na ni uraingatwo almost every day ri. Ni ugucokera cukuru? Ndacokerire 80. Ndathoma ngithoma uguo wega, wega. O tukiingatagwo tugicokaga na maundu macio. No ndakinya kindu 7 ri. Riu andu angukwirite aciari akwa ri makiuranwo. O we 7 ndi kindu maikara makiuranga naguo. O gidi uraigua niki marorania hihi? Akoro ndukumenya muno. No na yo meikaranirie. Ya maundu matiatwara na wega. No ngwega saika nini kama athi. Tuhene kameme-ini ni ambe athi na hau nguru. Wakira to ni nda ru tuture wega ri. Ni orangaga. Ni orangaga. Oranginya na githeri kinyungu. Afu ni mariganitie. Ona ire tau turai nao eri at different intervals. Gabagugerera guku gacoka ngathi kuria kungi riu athia gatiriri riu mami orari atuhageria na hau thukuru-ini atu umuthi turainuka kuria murimo ora ni kigua ni not bara kuhingicana makiugithania mburo uguo kuguo tondu badi horo wao ni hao ni arata kwa oeri ona ni akwa no arata kwa oeri riu mami orari ora ana githeri kinyungu no na ciana njugi andu ni makwenda mamenye kaundu kau na ni oraga na ng'ombe ngai yanyu mamu wanyu tugakamira kuria no menya ni agwicoka acoke onayo riu ningi turakamira o maiguana ng'ombe no ri ni amutheka na ni mukuru kana arauga ni aratwira mathiri wa rutanagiria o muthe nake muthe to ni arakunde kidogo kini kinya kuruga canga kutu ni kamurati na nino ya moko maandu etijuru ya moko maandu ni uracama hindi wi kanini tutiarekagwo no igua ni urenda muno ndoiaga horo tigawana gitau guka anjiraga atiriri tondu guka ni anyendete muno ndacitwo mutumia wake nduta guka njira ati ni ndawa nigetha andume mai ri agituhutithia kidogo ni gimenyire ni kwa ya moko maandu yenwegi ya besa agukuhutithia toti cigana switi ntakunda tumai tuhiu mami otoguo ndakunda gakundo ta kau gakundo hindi wiri na miaka igana hindi iyo tugikura 5 6 guo 7 dawa atwirari dawa ni wina uki na yakirugirwo ro hau tukionaga na macisha etagwo ndu mana agathuya no mathuyaga makahagira hau igatherukira hau uguo no mami to ndendete uhoro ucio mugakunda riu mami ndendete uhoro ucio tondu mami witu was very focused wa irimu wa kirago riu nikio aikaraga akiurangaga na ng'ombe yake na githeri kinyungu na githeri ginya mbembe agethete no ricicuragio uguo nigetha ikahandwo akuga ciothe akara rera hinya muingi muno na maiguana agacoka mocoka ta thutha wa thiku cigana wiki 2 mweri no ithuĩ twarĩ fire twĩna kama sister kau kanini ri riu kũrĩa romia twathamĩra mami witũ bado is an orphan kũrĩa gũtirĩ na cũcũ na guka no we athiĩ kwĩikaria rĩu gũtiarĩ na maguta rĩ kwaga maguta ma kwĩhaka rĩ rĩu baba tũiguaga njoku yake tũgĩthiĩ thukuru akauga no nĩ ithuĩ nĩ kwĩhaka maguta tugakĩhaka maguta tugathiĩ thukuru macokanwo rĩ tũgacokanwo no rĩu finally nĩ macokire magĩtiganagia biũ acai kangĩ ũndarĩ na ithako nĩ ithaa rĩa cayũgĩrĩrwo nĩ Wasiri ni ndendete uhoro uyu wa media muno in fact ndendaga gugatuika mutangathi your voice is very nice ye na kothi ingi ndendaga gugatuika mutangathi ndangathae guku riu baba itu ni amenyaga uguo na ni ndendaga guthikiriria turwimbo riu guka ni ari na ka radio
na ni athikagiriria tabarira yetagwo ya ciana Gikuyu KBC hindo kameme gatiaumite yetagwo anti-violent wanza ndathikagiriria na PM Squared ni ari tabarira kuu Gikuyu na Wanyuike ni twathikagiriria muno na gacece wa hinya wa bua wa weru no igwe twathi guthikiriria kwa guka mami orite ri one of the episode mami orite ri avaitu akigura kameme aya agithie nginya kuu gwake kwa hau ha mathi hau kiinguini kimono ri urarega gucoka ndira gurire redio na ciana ni ire igua kameme na no ngire uri endete kameme mami ake wa mirigo agicoka tukaiguere kameme na ni ndakenire muno ri kuigua kameme kaune kanjoya aicoka wow you know a mother have the best interest of his children of her children kogo ngeigua kindu kiraikaragia ciana ciaku ni kioneka ari ni tucoka itukaigua kameme na ni ndari mukenu fiu ni kameme mugicoka mucie tugicoka kuria kwa mzai o mukingetagwo cukuru o mukiria gikangu gikangu it was the order of the day riu wakinya haria class 7 yakinya haria class 7 ri makiurano riu fio ngwicira mathi agitua matua agicoka kwao na agistabilize agikara riu kuu na kema ifadha nake akigia andu gai na nyu mwathi na mathi twathi na mathi mathi ri ni ndu amarakara mana turakaraga atumia ri aituoheria na hau agiuka thukuru muthenya uyu ngi akihihagia oi na ndiu ndeinuka ku akihihagia tigana nake tuguthie Thika Greens agitwira atiriri cenjia imaritwa riu surnames hau ndo twacenjirie surnames riu tukiambia gwitagwo maritwa make mwe class 7 riu ni class 7 my other sister was na kuu thutha kidogo kido 3 nake my brothers acio mari akuru ndacenjeria hau riu twathocoka kuria ri mani thina ukiambia kuria riu mwathi kuria tondu my mom ndari na nyumba ndari na mashani na mashani nimo mwikarire wakuwe ndari na kindu community igiona ni arathinika muno ikiambia igiuke gitwakira nyumba ndio kai mwatha mamuraikara ku kinyumba kiari kia ndoro gia cucu itu giatigitwo riu kimina ni giari githinguku community itu igiuke gitwakira nyumba ya mix and match kigoko mwena uyu ifati mwena uyu ungi na niyo ndira mbitharuririe thaa ici nigetha ngie ingiriu no yo turaikaraga ngai ni wa magegania andu magitwakira nyumba iyo muingi raia ngai raia gicoka gituhandira mashani igiuka gicimbira mai matha ni thina ni no riu ni atigana na muthuru wake nena twana igiuka ikimucimbira ikimutugutira kundu kwari na mahuti metagwo makaruru mundu ikara kwanyu ni kuri ikimucimbira na ikimuhandira mashani riu ikambia kumuteithia hau nani ri ye kinya 8 haho horo ni hori ndakinya 8 ri ngika kigeranio kia mbere ngihetuka ukuge max cigana 312 wow my mother ndari na besha na ndari na namna tugikira na ihi cokera wamba weto high school iriko Rwathia Girls kireti mixed ngirira muno ngicokera ngithi ngiuhiga na nini ndainithagia parade kuma de class 4 ni ndainithagia ona niho ndatuirirwo ritwa city ni ngukwira ndacokera ri ngigia 324 ngitwo Rwathia Girls gukiaga mbeca ngai gicokera ringi kitombe tuthomerwo mohoro riu mundu ria nioka mundu jigua ukaga mundu ria ukaga nioka ya githome na nona na magego ma thahabu ndona uka itheru ndamwonire kuria kigari urenda kunjira atiriri muciari wi hau na mwana wake ri ndari arona nginya bithi ri ndakamake atige kumakate we wacokera mwaka maita matatu miaka 3 ni ndathomire maita matatu makio ni cukuru ni undu wa wiki igire te urenda kwita na urage ciana ta horera hau tuigua ici cia ndute ha nake mundu uria ukage ha ndagika ithatu kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi ni turenda kuria Inspector General arore andu aria mathurire gavana wa Matangi Kiambu na heo security ta gavana wa Kiambu ndiroigete ndigathurana ni ura tutwarirwo ni thirikari no ni undu wa Matangi ni makanyona kuria ngithie gucagurana ni undu wake. Tunataka kuambia rais 25% ndio imeenda shule, watoto 75% wako nyumbani. It is worrying. Nimekosa fees, ningeomba tu serikali mnisaidie na Mungu atawabariki. Kibaki alileta free primary education, Uhuru alileta 100% transition, William Ruto tafadhali hata kama hujafanya kazi fanya tu moja, wacha watoto wasome. Oma weigiririku no shaba
Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM yaya gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria makĩria thutha wa ateti a mĩaho ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthamaka kĩama-inĩ kĩu kuonekana marĩ na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti bũrũri ũkĩerekera gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka twerekeire wa 2027. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ njatũkano ĩroneka ĩgĩthiĩ na mbere gwĩthegea ũrĩa kũrakĩana gũgatuka makĩria thutha wa kumĩra kwa mĩaho ĩrĩ. Mwaho ũmwe ũgĩtongorio nĩ ũrĩa watigĩirwo matamu ma ũtongoria wa kĩama kĩu Seneta Oburu Oginga, Gladys Wanga, Junet Mohamed gatagatĩ ka atongoria angĩ. Naguo ũrĩa ũngĩ ũkĩonekana gũtereboni atongoria a ũkũrũ wa thĩ kuma kĩama-inĩ kĩu arĩa nĩ hamwe na Seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna, mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino, mũmbunge wa mbunge ya Afrika ya irathĩro Winnie Odinga na ũrĩa nĩ mwarĩ wa mwambĩrĩria wa kĩama kĩu mũtigairĩ Raila Odinga, gatagatĩ ka atongoria angĩ arĩa maroneka marĩ na mayũ ma gũtereba kĩama kĩu. Tutakuwa hapo mpaka 2027 lakini mbele ya 2027 tutajadiliana na vyama vingine. Sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu, lazima tuongee na mavijana, tuongee na wamama. Kũringana na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti Ndagĩtarĩ Moses Mwangi arauga atĩ kũrĩ na ũhotekeku atĩ augi ng'ũ arĩa makoretwo na uge mũingĩ mĩaho-inĩ ĩyo ĩrĩ ya kĩama kĩu kĩa ODM maya gũkorwo magĩtigana na matuĩke a kũmba kana kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ingĩ cia kĩũteti. Mũico wa ũhoro kĩama kĩa ODM mararora makoria atiriri githomo ri kihana atia, mararora makoria atiriri shari ihana atia, mararora makoria atiriri twina mbia muhuko. Othe aya makoretwo makĩonekana gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ kana kĩama kĩu kĩrĩa kĩnanagia ta kĩama kĩrĩa kĩnene makĩria mũhuro wa werũ wa Sahara na rũgongo rwa rũĩ rwa Limpopo nĩ gĩgũthiĩ na mbere gwĩkuruhania ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa ĩrĩ gakũmbũ gatagatĩ ga kĩama kĩu na kĩama kĩa UDA mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano cia mwaka tũrorete wa 2027. Sisi tukienda tu ni one term. Vile alifanya Hasla, sisi yetu ni gani? Issue on broad-based government. Refer to Baba's speech. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ ũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA waya gũkorwo kĩambĩrĩria gũikia kabirũ oro tene. Atongoria mĩaho ĩyo yerĩ ya kĩama kĩa ODM mbere ya ĩtuĩte itua rĩa nĩ mwaho ũrĩkũ wĩna uge makĩria na ũrĩa batiĩ kũnyitana naguo nĩguo kamahotithia kuoya rĩngĩ matamu ma ũtongoria. Nake president no areyũria kĩũria kana andũ aya ona akorwo mehorĩ ona ko nĩ mekũrĩa rĩ mena kura. Kĩũria kĩu no nginya William Ruto akorwo akĩyũria. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gachara ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau nĩanĩrĩire kwĩyeheria kuma ũteti-inĩ. Kamau anĩrĩire ndũmĩrĩri ĩno kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Facebook akiuga nĩambĩte gũtithia ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ ĩndĩ ndaithĩranĩtie gĩtũmi kĩrũmu kĩgiĩ ikinya rĩu. Akoretwo arĩ na thirito na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na ningĩ hau kabere nĩ aranĩrĩire gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Murang'a. Muruka harambe harambe Kasongo aende asiende. Mimi kama jamu mnajua tulikuwa na nyinyi last time. Ni kweli? Ni orwama. Ni ndiye baadhi hiyo. Ni ndo neteka kabere hanini Lakini wakati kiliumana mimi nikasema nitafuata Rigathĩ Gachagua. Na nĩngũka gũkũ andũ aitũ tondũ nĩ ndĩrenda mũthure gavana wa kaunti ya Murang'a. Nĩ mũgwĩtĩkĩra andũ aitũ? Hata nyonia ikara mũgwĩtĩkĩra mna kũrĩa mbere twĩ hamwe na kule tuko pamoja kabonja. Na tukitigana na icio nĩ atĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte. Marutĩte mũkana ũyũ makĩenda gũthĩngĩcĩrwo kwa marĩhi mao
ũndũ na marehi ma arutwo arĩa marĩ mũbango-inĩ wa internship mũbango-inĩ ũcio wa public health. Marauga atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtagũthĩngĩcĩra maabitha acio ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrongoreria honge ingĩ ta gĩthomo na gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. We have seen a government that is so discriminative. They pay medical officers, they pay clinical officers, they pay nurses, interns. When it comes to public health officers, interns, there's no money. So we are asking this and we are demanding that we want our public health officers, interns to be paid. Comrades, power. That if they don't pay, if they don't pay. On our health facilities are 100% communicable. Comrades, power. We are asking the government. The other day we saw in the budget, you put almost 700 billion to education. While we appreciate education is very important, we also must be able to say that you cannot go to a class and study when you are sick. Comrades, power. You gave Minister of Health only a paltry 138 billion Kenya shillings. We have had our interns, our public health interns not being paid. Nĩngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Thank you so much Wangũi wa Ndirango. Ndũĩ tũtiĩrĩgaine kuma rĩrĩa twakĩrĩ kũrĩa Kĩgari. Oh yeah. Nĩtũkwaria twarĩkia na mũgeni. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Tebu simamisha hapa kwa hau. Tarora tono gũtũrĩa. Chef ni wekara hingĩra ritho. Kanaona bro. Wewe ndio kuria tũrathiĩ. Inikĩrĩa ithe. Kire kirona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twigwa kuja ukoshimania na team Shajamuka emwe kwemwe kuma Nakuru City Old Nairobi Road kuligania na State House Nakuru ni ugoko Shajamurone Dada Sara Karaiko Master John Jagi Tony Young na ke DJ Dibula gutukanirie Iria Jasu ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Nakuru City tukiruguria ruhonge rweru rwa Quickmart Supermarket. Right, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Good afternoon, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na Ligito Chef Gathemba the Tea Master. Rũgano rwa njorua ya kothi ndĩrenda kũrũthikĩrĩria na rĩu ngwenda twambe tũcoke o kũrĩa Nyaikuru ndagĩka 2 tũcoke tũkĩone nĩ atĩa. Yes, no na gũkũririkania atĩ rũciũ mũthenya wa rũciũ Friday tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra live on location harĩa Quickmart Nakuru State House Road, na tũgakorwo tũkĩrugũria rũhonge rwa Quickmart. Nĩ ũkeyumĩrie tondũ tũgakorwo na mwago mũnene mũno, tũgakorwo na offers, discounts, na tũgakorwo na mĩtu tũgakorwo tũkĩheana mũthenya wa rũciũ. Nĩ wacoja mũno nĩ itheka wa Jenny Karaiko Master, Tony Young, Dada Sara, John Jagi, Baby T, Stacy, Tea Master. Ndĩraria ũhoro wa mũthenya wa rũciũ tũkĩrugũria rũhonge rweru rwa Quickmart harĩa State House Road. Quickmart, fresh and easy. Atumesema Quickmart, fresh and easy. Tuiko muthenya wa tomorrow niwe noko tugakigura mutu wa ngima wa Kavagara. Yes. Kavagara original. Super extra. The only original. Yes. Premium. All right. Multi-purpose fortified. Super extra. Yeah, I'm telling you. Tugakorona mutu ucio kuria Quickmart wanoigira duka-ini yo yothe mathaa maya makwagera gakimo githikagiriria njorua ya kothi ni mathaa magakimana tunyeni aria mendete gakimana terere gakimana kanyama gakimana tomatumbo name it. Kwanza mimi napenda matumbo. Na ugali. Kwanza ka dry fry. Yo, kwanza ka ugali kaive kwanza pale kwa liko. Na kasiku ngumu sana. Wacha tu. Gima ne ya Kavagara muthenya wa rucio tucemanie nigetha ngakutuga na iheo icio ngihingura Quickmart koria mwena wa Nyaikuru.
atilipa bila raka ndio hiyo sweetie. Marehe Kentmere Club makenere miago etiganite ta horse riding, ziplining, archery, ring toss, orodo na kids corner. Nige no kuri na swimming pool ya mai mahiu, barbershop and spa ona handu hahoreru ungeheo kanywaji gaku. Irio citu ndungicitigithia turi na mukawa, coffee shop ona outside kitchen. Oho no turi na conference halls kundu ungikira micemanio. Nyumba citu cia gukoma ni theru na kuri na wifi. Nige no turi na kundu kwega ungihuruka na tutirihagia kuingira. Turi Ruaka Banana Limuru Road. Kobuk hora 0700 171 962. Kentmere Club. Fun, comfort and relaxation for the whole family all in one place. Kameme Weekender. Nĩ thaa thita na ndagĩka 16 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya, tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuĩ na Footbridge, Kasarani hakuĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0721328383. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Right, thank you so much. Maũndũ magakiagĩra mũno makĩria tũracokereria na njorua ya kothi Grace Nduta City Wairimo. No rĩu twĩ harĩa ha Grace Nduta Wairimo na maũndũ magaikorwo me mega tũgĩcokereria. Mũthikĩrĩria ngetagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire na njĩra nene mũno ũheani wa title deed na ihenya, na nĩkĩo mĩaka ĩyo yothe mĩhĩtũku tũtigĩrĩire atĩ customer o wothe ũgũrĩte na ithuĩ nĩ tũmũhete title deed na aingĩ ao nĩ makĩte na makambĩrĩria gũikara kũu. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhurire thimũ o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555 kana utucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wĩigithia. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal Peters Technical College, mũikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie. We mũrutwo rĩkĩtie form 4 hongera. Don't lose hope. Akorwo ndũnanyita grade ĩrĩa ũrendaga. You are talented, capable and valuable. Peters Technical College Limuru campus, we focus on skills, not grades, in our practical hands-on training. Harĩ kothi ta cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista, certified nursing assistant kana caregiver. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuĩ na Main Stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Tebu simamisha hapa. Hapo karibu tukisimama tukiendaga tutaingia mpaka pale Nakuru City State House Road tukifungua Quickmart Supermarket. Are you ready? Mwago mwega, dada Sara, DJ Dibo, Tony Young, John Jage, Professor Hamo, Karaiko Master, Team Master, Baby T na toigera kau negwerire tugakerea mutu wa ngima wa Kavagara kiro 1 kiro 2 nuthu kiro marakwera ni super extra premium original of course, yes. Yeah, man. Tugakorwo twiko unaoigira kuria matuka-ini mothe ukagura mutu wa ngano wa Kavagara noyo raha premium multi purpose flour waigera kuu ukagura mwivoko. I am telling you maundu magakorwo me mega twaikenera uhoro ucio. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitũkĩtio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ.
Uhoro makiria no share campus ito Cascade Plaza Thika Town. Tuhorere thimo 0703 777 Right, Joe Prime Kanyambura anasema mam, achana na mabills. Aki babe, unataka nifutwo? Kwani mnatakanga nifutwo by the way juu? Sijaielewa mnatakanga nifutwo. His Grace Bishop Rikwanderi uria utongoragia His Grace Prayer Mission manyitanire na atungatiri othe ana nyuki na maragwetera kiungano kinene muno gia thikũ ithatũ kiria gigakorwo na Nyuki Stadium kwanjiria tariki 6 nginyagia tariki 8 February 2026. Kiungano giki kiria kihariirio na njira nene ni gia kuhoera families citu na gucihonokia kumana na maroho maria macihinyagiriria na kumomora magongona mothe ma unduire maria magiragiriria irathimo cia Ngai gutukinyira. Kugoca na guthathaia Ngai tugatongorio ni Evelyn Wanjiru. Friday ya tariki 6 na Saturday ya tariki 7 kiungano giki ni kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, naguo Sunday tariki 8 ni kwambĩrĩria thaa 6 cia muthenya. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Right, thank you so much. Inyuothe mwanyita ũgeni na niga kũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na njorua ya kothi na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Master T. Thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. God bless you so much. Arĩa othe maranyandĩkĩra nĩ ngatho arĩa me mĩtambo-inĩ nĩ aingĩ kuma kũrĩa Murang'a County. Nĩ wageithio nginya nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Jamlek Kamau. Ndageithĩka. Na andũ angĩ aingĩ mũno ona Roger nĩ akũgeithia. Mũthuri wa bata. Mũno koguo no wageithio nĩ andũ aingĩ ngeithi nĩ ngũthiĩ ngĩkũheaga. Ndageithĩka ona no ũrageithio tondũ maratũigua marĩ kũrĩa Murang'a. Thank you. Wageithio nĩ kandaita ũkoria Kandara. Cibo wĩtagwo Lewis. Gĩthanda na thuri tũnyuaga kahũa nao harĩa Daina Farm. Anjĩra ngũgeithio othe. Yes. Thank you so much. Asante na karibu. Ginya mũndũ wetagwo Kĩgondu na nĩ mũrugi njorua wa na nĩ wako kwanyu Murang'a ako mitamboni. Tũgũtigĩrĩire handanda ya andũ ndakũrenga ndakwĩra tatiga hau tondũ harũ nĩ haha nĩ ha kũgwa cukuru ũkĩcoka. Ti kũgwa kũhĩtũka bithi ĩkaga hau nĩ ndĩramenya mũciari nĩ agwĩcokeria ngatho. Warĩkia rĩa mbere ciaga. Ndarĩkia rĩa kerĩ ciaga. Ndarĩkia rĩa gatatũ ciaga. Niĩ na niĩ ũrĩa nyũmbĩtwo ndikoragwo thoni ngĩcoka kuo atĩ rĩa kana ngĩingĩra kĩrathi rĩu andũ athomaga nao me form icio 3 yes ngĩcoka tondũ ndarĩ gakuhĩ ndatĩkaga advantage tondũ ndĩ gakuhĩ gũtirĩ mũndũ ũrona nĩ ndĩrakũra warĩ ta anti gũtirĩ mũndũ ũrona nĩ ndĩrakũra niĩ ngathiĩ kũu rĩu mwarimũ ũmwe wetagwo Mr. Mutigari the late nĩ ahurũkire akĩngora agithiruka uguo mwalimu headmaster wa Ndoini Primary School na mwathani amũhurukia handũ hega na ndageithia family yake tondũ ndakĩmũgweta Kameme-inĩ nyina wa Ngari na ciana ciake akĩngora akĩnjũria kairitu kũracokire rĩngĩ mangĩ matatũ ndacoka rĩ arimũ mamenyaga nĩ ndĩracokerire manjigua ngĩinithia barĩndi hĩndĩ kwerwo atĩrĩ kai tũine rwĩmbo warikana twathiaga barĩndi na nĩwe wainithagia kuma ndĩbao rĩu makaigua karĩa kairitu karĩa karacokire ngathoma niĩ ngareka thome na ndĩ mũgĩ nĩ ũraingatwo rĩu nĩ ũcokeire ona wacokera mabuku nĩ kũheo ndĩraheo kũu thukuru nĩ headmaster metagwo Mr. Karanja na arimũ nĩ maranyitĩrĩra mũno na ngagĩthoma ndarĩ mũgĩ mũno ndiathomaga mabuku tondũ ndiakoragwo namo ũrĩa mũndũ adevelopaga kĩũndũ ndiathomaga mabuku ma gũthoma textbooks niĩ ndanyitaga kĩu mwarimũ aririe na ngũkiuga tabo itirĩ hwainĩ tondũ ndũrĩ na mabuku itakĩ namo kĩrĩa developire kĩũndũ gĩaku rĩu niĩ ona thaa icio no ndĩrathoma thaa ici niĩ ndangĩthoma kũrivasi no nĩ kũmenyera kwaga mabuku ma textbook ndathikagĩrĩria gĩkĩ kĩa mwarimũ attentively I couldn't afford na ndiagĩka by the way rĩu rĩa kana mwarimũ ũka headmaster ũcio wetagwo Mr. Mutigo ũka kĩnjũra kairitu kwa wĩ gũkũ rĩngĩ and he looked disturbed then rĩu hĩndĩ ĩno rĩu thaa icio ndiamenyaga aratuĩka disturbed nĩkĩ athiĩ kambĩ harĩa manyuaga cai rĩ ũkawa wetagwo wa Kaharo rĩ akĩra thuri hau niĩ ndĩ na kairitu kandũ-inĩ na nĩ kairitu kogĩ na rĩu gethukuru gĩa kĩrathi gĩtirita rĩa kana athuri magĩcokanĩrĩra makĩra na rĩu kairitu kau nĩ gĩkũrĩ tondũ kangĩcokera ũguo rĩngĩ rĩ nĩ gĩgũtuĩka discouraged makĩra na marĩrie principal wetagwo Mrs. Mwori ona noguo agĩtagwo tondũ akĩrĩ oho na ndamũgeithia arĩ principal wa thukuru the local school wetagwo Ishize Secondary School makĩmwĩta ngũcio na mamwĩtirio kũu kambĩ kana hiko mũhũrĩra thimũ makĩmũria kana no etĩkĩre ani admit
itare na besha mefangage and then magisummon my mother iyo ni itura yani athuri makenywa cai broti o aria makomwakeire nyumba ya magoko ya magoko ngai na riu ri family no itu ri ndiuikaine koguo riu ni kurirerio kuroririo ini yao ini wa ni mwari wa ng'ania to no igwa my mother wa orphans ciaria makuite tene koguo ti family ona gukutikire na gate na funny enough ni mutito-ini gwitu gutire mucii ungi mucii gwitu forethit koguo riu andu batingimenya mundu ucio muno cio gwitu niguo wa muico na ndari kuire ta gwa kirumba forethit iyo ona gwa kirumba ni forethit riu mwarimu akiaririo nake mwarimu ucio Mrs Moria na agaithikiri agitikira haya gugituika kana kwina mundu wina nguo cia hai ndigitagwo ro hai ya hau itura mutumia mwakiuge nacio ngai na ndari kanini koguo gutire nguo cia mundu cingiajiganire mami akenengerwa akinyita mwena uyu na mwena uyu githikati na ngetherwo thogithi ni ndirikanaga ndaingira thukuru muthenya wa mbere thogithi ndahirwo ni arutwo 8 ni ndarutwo morwo nderwo mandinduka ndaroke primary ngayoka hai mwarimu ni arariirio I am the first person in history mundu uri waingira hai atarutite ona 50 ona ndururu mwarimu augire ni goke toru akiri koge niguo kuratuika wow ngikingira thogithire ni iragwa tondu na ti yakwa no na the play ira nyona ciana kio ndeithagia ciana kuingira cukuru ati na a set jero ya uniform set ya thogithi ni iragwa na ngoro cia kuheo na dekanini istirajiga na ciranyitwo mwena uyu no uyu ngingira hai ndaikira ri mwarimu cio anjoya ri ngithoma and I caught up by the way very fast mundu mugina mugi ngai ni by twatigetie hanini tuthie tuhinge first term tondu ona ngũcokete kuria ndacoka second term ri arimu makambia kuria kairitu kaka kena handwriting njega kairitu kaka kararia githungu kiega tondu ndoe githungu muno wow muno ndio kuria thire riu karia ikuyu ngambia riu arimu makiagia interest makiambia kundeithia makiona ni mundu ngiteithika mwarimu ucio akiuga atiriri to ni karanoga no igwe nguthiaga ndi ugituika ni ndiranoga no na ndoria matigaga thukuru magatiga mathanduku mao kuu mwarimu agithie store akijethera ithanduku ria atigitwo kuu akiuga njoe to na ndirakiri habithi akiuga njoe ithanduku riu njethe tu personal effect tunini bondage kuu ni tondu gwitu ni kuraihu na kuu rugongo handu ha guthiaga na ndimugiri nigetha concentrate ri akiuga board ngomage kuu na ngiambia ngikena makwanja ni kuria wegai githariki na mboco riu ngitendera nigethariki na mboco riu kiragukenia ni muno na kuria ngima uguo ndaigua irio icio ciari cama muno na riu ni ndiaga ndathi ndaigua cienjaga muno and that transition ni gituma nginya jejie muno nginya kamwire ngiambia kuraiha kwambia gucaina gutendera ndakenire muno na twahinga maka muno tondu kuria ni kumira wathi macani ni makiro na nini ndoikaine ni kuitura ndetagwo cambiki wa gutua macani tondu ndatuaga maingi piu ni andu ni manjitagira kiro gwitu ni maumu ngathi ngatua nginaga that's another life ndathoma ri ndakinya form 2 ri riu ndibodire mwarimu ria naigire bodi mami akarehaga kiriona na ngurie my mom is very hard working arehaga kiriona ni mwana ni okaga kuruta wira ku thukuru akaga kurihwo riu ni cigatarirwo haria unfortunately mwarimu cia gicenjio today form 2 riu uria wokire ri ndakiwe history akinyingata ngai anyingata ri ndikumugweta no murata wakwa no ndamenyaga riu gathina tuna wa muingata ndari ukana mbia tondu riu uyu ngiajigaga tondu ona kainuka ri gatiuka nacio reke gathome ni kuria ciari angi ngiingatwo riu ngiambia kuingatwo ndaingatwo ri ni ndona mwarimu wako ingatana haria na list ngahinga roka to no guingatwo afu ndaingatwo ngaikara riu ndatikaga advantage ya to symposium no rika na tunya mutira twathiaga twi cukuru ri na tondu wa kuhiga mwana wikio na andu aitu ndimere ciana cirutaniri mwarimu wa githungu akauga atiriri riu ndaga gutwara city ri ni kabande gatware tondu konege kunyita symposium cioka ri ngagirwo ngathie symposium madi ndathie ndigucoka mucii gathoma nya tuingatwo ringi ngaikara uguo ngithomaga ria muico ngiingatwo biu no rimwe ni twathire kuhoya basari na mami kwa mundu wari wa CDF hindi iyo na ngai ni ateithagia mundu tondu acokire ngiambia kuruta wira CDF iyo no ngukwira rugano ru akiuga turoke aiguire ndeto icio rokambi muthuri ucio arutaga CDF yani thina wanyu waragiririo kambi ona mihothi ndu rakihothwo hindi riu ndaingirie form 1 andu marakihothania waigana wa meri oku kambi
muthuri ucio tondu arutaga CDF na ari chairman igwe kambere akiuga tukaroka kera igakaroka gwakwa twaroka gwake na mamiri ndio mami aina taritari ni ndirikanaga tondu ndangi afford kiratu na gafurana kare ka blue ga gutuma na mukuha na ndi ndakirio hau twathie muthuri ucio ri tutingeigeria nyumba yake tondu ikiri ya mahiga ni nyumba njega tuikara hau o mutingeigerire no ya mahiga kabarada hau twaikara ri no arahua miruri kuu akihitukaga ndakwamba gutuona tukihoga cai makari na cama no kari kani na akombe karagetago wanjikate tutiairwo kindu gia kurianiria tutiakihthuraga tukinyua twanyua ri muthuri no arahua miruri kuu akionaga ng'ombe arikia giuka ni ateithĩtie mwana ũngĩ witũ o wa family citũ wa mayanti wari na thĩna akamuteithia aitura na ngando ani ndimuteithagia muno riu ningi nae no oka family yo yanyu ndimiteithagia muno na gwakire oguo tugigitikia kijoria kairitu na njigua ni winaga muno haria secondary kanyindira karwimbo kamwe kagure ndathiririkirie rwimbo no igua sauru uria endaga kuinirwo ati wero kairitu njigua ni winaga muno haria hai tanyinira oye kimuinira karwimbo kari ga githungu I will sing the wonder story of the Christ who died for me. Sing it with ndariganirwo kimuinira thina mane mugo kihutio ne ngoro rwimbo na ciugo akegiri kubira igere cia basari kai gesoka utari yake ndari ngoro tuikena muno tugicoka thukuru sigikinya haria cia kinyire ndwiro na heno ndirona thiri ugu riu ndainukaga ngicokaga nginukaga until riu ndarikirie form 4 ngithie gwika kigeranio kia hai na tondu ndirainuka githurano giatuga gwithwo andu aria meguthurwo head girl ri githurwo nakura andu makiurio mundu tondu ndari nani kamundu kaka ageni moka amicukine ni ndeuga in front of you gethuro head girl korokoro iria wina cio haria hahi na riu gathukuru gaitu tori na kuuroko uguo ri mundu anyitithania ciugo cia githungu ika make sense ni arendwo koguo na rimwe ageni magiuka ri na kwina prize giving ngugirwo mucie nigetha njuke present na ni ngatake advantage wa mbere to ni gukiria second ni guikarakara wa mbere ni kuria yani ni guria wega horerete koguo no ndiraruta wira wa head girl guku ongeitagwo ngicoka na ndira kaundu kau nikandeithirie tondu rimwe nigatumaga njikare thukuru hanini wakamwira nyingatitwo ona no nguthurwo future person ala ningi muhundu muhonoku muno na inyue muthukagia haya haria niwe na ngai tuku ngigika ati ungi iti mwende biu hatari nganja na no igwe nitumire kuria uko kameme koguo tuku na mathiri tugiakiriria githeri ithu turaina nyimbo cia mabuku thaici na kuhoya na tutioyo ndungi tuoyoro uguo na utwiko na ndio ndungi tuoyoro uguo na riu mwiri tu wanyu wi thutha nake turona mathina na macio same no we tondu ari thutha hanini ri at least ni akorire mathi a stabilize hanini tondu ithwe na mami witu na ni wega na ni waigua ngimugweta muno ri twendaga kuonio ni haria tugaikia mokothi koguo my sister we agiuka thutha ri ni akora at least my mother was a little bit stable taru shopping yo ya high school ri ni ndirikanaga ni ekeirwo ona ni atwarirwo gathukuru kena ka boarding ni ene ni ndakuire mburi ta thangu cia ni ndamukwiriire na no wega riu ni warikia form 4 na mathina ngirikia ni ukuhetuka yani ngwetuka wega ukugia ki sweetie si ni njega ni njega na ngena muno si mundu tarari kuo ono na nie njokaniriirie mathaa maria ndari hai na ndu atothomaga nao me kameme-ini ni maraigua ona arutani akwa no maraigua na ri athomire iri inginyitithanio miakena we wathomire iri na ndacoka gicagi nani iri ndatua macani kuuta mundu agicagi kuu theni taini cia macani ona ndakihura siasa muno cia ngari ino ecereirwo atia ndenda guthurwo kuu ni athuri ugamagirira rienderio itinga ni ona he muthuri wa njuririe tiriri riria pass no uthomaga tondu nani ndathie kuria ri atabutaga kambi na ki na center cia macani kuria marenderio ndihana tari riu cia mani kuu ni ndiraria o kanua gaka in fact nie ndathie ndatwara macani ri no na gwitu thoko yes atumia maita macani mathiaga haria
kado makambia gutuma burana makiaragia iraire na urarugire ki riu ni ndathia haria njamba ire haria tukaira no horo wa siasa na ndaũĩ muno by the way ndeka mundu kanini na Joria kora ndaumenyeire uraumenyera ku twacoka kuria ri turugwa nduma kuria kameme kari mayanko no ari na kameme riu ndathia gwake either kunyihia hwai kana rugirini tagwa Uncle Jeremy ngathikiriria gibindi getagwo yathiotendeka ngathikiriria ura kurerwo ugathikambe macani ni kuheana ndeto icio ngacoka ngathikiriria tabarire ingi no ti ya guku ni njega ugweta ndamithikagiriria na ndimiendete muno tondu ni thiaga riu umuthi yetagwo kera ngamithikiriria utuku kwa mayanko magicungaga uguo makiumbika mwaki ngathikiriria akurerwo maundu ma Wanjiku na ndiamenyaga Wanjiku nu ndariga kai mundu witagwo Wanjiku endete indo nyingi atia iraretetie mai iraretia bara Wanjiku kata hona Wanjiku ata ndahike akagero ni murume kicoka ngimenya Wanjiku ni muingi no ndamenyeire na ningenaga muno tondu riu ni thia tabarire ona nie guthikiririo ndokira ngathikiriria ruthingo-ini ngathikiriria utuku rucini ruru rungi nguheana ndeto ta kameme keru ngikirikia high school Wanjiku roiga hike ndariga gwatiriri kendete atia mai Wanjiku ni etetie mai ningi nenda bara ningi ne Wanjiku ndaike anasumbua na ngecoka ngimenya atiriri Wanjiku ni muingi ni switi uyu waku riu ko riu ni thaa ici ri ani mwega ni we utoikagiria kura ndimwendete muno no tumatũre na tunyue tareke ngunde tũmaĩ tũtũ tanyua tũmaĩ na nĩ wagũrire ndakwĩra nĩ wahĩtũka rĩu tondũ nĩ wauma ũrathikũ na ũrenda kothi ĩrĩkũ na ngũtigĩte ũkiuga ũrenda gũtuĩka mũmemerekia gutangathaga in fact ona mundu oragio what would you want to be when you grow up ndoe no gutangathaga ona ni ndatangathaga ndari wa journalist club tangatha madi with a lot of humor by the way I was a very serious journalist ndarikia ri ni gukiri ni atia tata mwe witu wetagwo nyina wa mugure na ari oho ri akiuga ni aguthomithia computer hidio nigo computer ciaumite packages akindihira 3,500 hau kambi ngithoma eno ni Simon Miakode no hau hanyu kaingirite ho ndekwirire ngithiku na riu waigua muyi mwana ndirakira ngithie ku tondu gutire mundu witukirite rui nie kuma gwitu gicagi ici guthie kangima riu nikuo sub county ndathire ria mbere kuoya gibandi wena meka 18 ndeketie high school ndagithiaga ku tucoke kambi computer ngirithatu ngirihirwo ngithoma Wanjiku aragwa na mitheko aigua rero ahike ona ni riria rindera ngoma ndiri muno Wanjiku nĩ ũngire muno hika nie ndiamenyaga ni we ingiamutumberetie muno riria rinjira watigana na mbiru wehika ngamwĩra hika ngero atiri ndiku gicagire ngikiona miaramano ni ndathoma computer ngigiuka na gukuthika aya ni ugukira riu ndiakiumira riu city ria ya view iwitirwo city niki tondu ni high school city ndetirwo ndi wanu niki ndagurirwo kamuhuko ni mayanko aikaraga Embu ngiambia ku ndakwenda ndo gathungu muno ngiambia I'm going to city andu magakenio ni karitwa kau makiambia kunjitaga ga city ndakinya fori gugituika ni kurainwo music festival arimu makiuga atiriri methaga no wanje na kamuhuko ndambia na kamu I'm going to city na riu andu ni marona ifane to ni gicagi gwitu ni remote muno riu ngogeto kakairetu ati urauga atia I am going to city riu tefore gwituka ni guguthio music festival arimu ni mekaga mucitaga ati ici cia gucagura citagwo ati ici muka kuoyo ku recruit recruitment how do she something riu gukiura no kuinithia ri go select uguo airetu ara mari itire makire ni kare agacete arimu makiria no witagwo uguo ngiorotwo ngirota umira na haha reke ngure ndainithirie mithwikire ndare arimu makiwa bas niko gacete haritwa kau gagithiga kinene gagituikaga riu dominant riu nginyora kira gibandi ngituika city ndathi high school no na andu atwathoma nao 8 mwethiri form 3 no marauga ati uri atago city ni wagwitu ni maramenya it became a blunt nginya thaa ici riu ngimikira gibandi-ini na ngirienda muno tondu ni ritwa riega muno Grace City wow riu ri miarama no ukathika gwika atia na wa nyumba atia wa nyumba
Ngora kiugo. Oe thambia ciana. Mera mu nĩ ngina pastures. Arĩa gacororo Juja. Juja na kanere tu ni horo. Nayo. Kidogo. Akafika Juja. Jangili dosi ametuingilia. Makosa. Hololo yaye. Ni kuangalia kama wale wadama. Osha, panguza, lalisha. Atere ni mama. Ni wona wira, no wagwethera. No gĩcagi mũndũ akiugaga nĩ arenda gũkiuma gĩcagi. Yes. Ngĩandĩkwo kwa pasta fulani. Jeff Mwangi urenda kumenya she's married atagikinyite guoka uretha mutumia ndweterere. Torua njorua kahora. Nona wabe ohike. Mũgathi honeymoon. Ndweterere na hindi turanjia kuhura ciana. Torere mucere tu. Ana miaka 18 munene. By the way, acoka kuuga ati wow she's beautiful. Koguo ni raini aretha. Acha she okay geterero kingwega hiana. Eure. Ngĩgĩũka gũkũ ngĩandĩkwo wĩra wa mbia cigana switi 3,500 kĩndũ ta kĩu ũguo. Juja gacororo kwa pasta rĩu twarutaga wĩra wa mũcina no tũrathiĩ kanitha yake to tũraina kũrĩa arĩ okuo nĩ mũrata wakwa etagwo Mũirũrĩ pasta Mũirũrĩ. Kanitha wĩtagwo atĩa? Wathirire nĩ ici cia Pastor and Mrs. Cia family. Njorua kothire ũrateithia mũingĩ. Wanjikũyũ ũraiga kahike. Nĩ mũrata wakwa. Eka rĩu athire ventures ingĩ. Andagia broti. Ona nĩ egũcoka ndeithie mũno thutha ũyũ. Tajira terere. O kanitha ũyũ wa Mr and Mrs ndũikaraga ningĩ hihi kana. Nĩ agakũnjire. No rĩu nĩ kũingĩra wĩra. Nĩ kwenda ingĩra. 3,500. Ena ciana hĩndĩ ĩyo. Ena twana tũtatũ. Na twarĩ twana twega. Yes. Akĩnjĩra nĩ athomaga pastor ũcio. Rĩu rĩ nĩ ndamwandĩkagĩra notes tondũ nona ndĩrarutanga mawĩra na ihenya. Rĩu na nĩ arona ndĩ sharp mũndũ mũgĩ ndarigaga by the way. Rĩu nĩ aheaga notes ndĩmwandĩkĩre ekothi ekaga na kamwandĩko nĩ ngwĩrie ndĩ na ka handwriting kega mũno. Tũikarangĩte ũguo mena mũtumia wake rĩ makĩnjũria kana no thiage gakothi. Nĩ marĩ na mũrata wao pastor wokaga gũcera kũu na arĩ na thukuru kũrĩa Thika town. Makĩnjũria kana no thomage no ndutage wĩra na ngathi ngekaga kothi nĩ mendaga kũndeithia. Wow. Ngĩamũkĩra wega mũno. Rĩu ndĩrutanagĩria ngagucia maĩ ndirikana twagucagia maĩ irima-inĩ. Tukagucia by thaa thita ngathiĩ Thika Tech. Ti Thika Tech. Ciĩtagwo Thika Institute of Engineering, Computers and Engineering. Ngĩcagũraga kothi niĩ kaga tũkothi twa Community Development and Social Work. Ngĩcagũraga kothi ngĩkaga kothi ndĩ kũu kwa mũthuri ũcio. Community Development and Social Work. A certificate. Ngĩkaga kothi. Na waumĩra ũgathiĩ ũkaruga na ngahũra bathi na tũgathiĩ kanitha Sunday. Nĩ twarutaga nĩ mũndũ mwega na twarĩ aingĩ atũteithagia tũrĩ aingĩ. Nginya andũ arĩa marĩ kanitha ĩyo nĩ amateithagia nginya kũmathomithia nginya high school. Arĩ mũthuri mwega mũno na arutaga wĩra na department ya ciana. Koguo nĩ akĩrĩ na tũmĩaramano twega. Ndĩ kũu kwa mũthuri ũcio rĩ njikarangĩte rĩ rĩu nĩ tuoka nginya 2012 Ngai 2011 fast forward tuka fast forward rĩu nginya ndĩ kũu nĩ 2012 2011 na waingĩra rĩ ndarĩkĩtie high school 2007 2008 rĩu kũ computer gũikara gĩcagi gũka wĩra wa nyũmba nginya 2011 waingĩra wĩra wa nyũmba rĩ kĩndũ 2010 nĩ hau ndarĩkĩria hai 28 waikara gĩcagi ndekaga computer ndonerwo wĩra ndoka ndarutaruta mwaka ũmwe to 2011 mũitũ rĩ agĩtema etema rĩ korwo ndangĩhota gũgĩtuĩra rĩu nĩ stabilize nĩ ngwĩrire rĩu ena kagombe ena tũmacani no warĩkie 28 nĩ gũcokera maita maya matatũ ngĩarĩkĩtie tene ngĩarĩkĩtie tu ngĩarĩkĩtie mĩaka how old are you atumia matiuga mĩaka yao kũringana nũ ũroria ngĩarĩkĩtie mwaka ũrĩkũ ngĩarĩkĩtie 3 years back tondũ ndĩngĩingĩra form 1 andũ marĩ form 3 form 4 ngĩarĩkĩtie -3
200 8 minus 3 205. Oh, okay. By the way niguo rika rĩakwa rĩarĩkirie thukuru 205. Yes. Ndanyita riu ni ndongerera miaka yothe ni ndanyita yura ya kuringanaga no uroria na hari uroririo ko ni team master ningiamwira ni ndanyita ndanyita igaru ndirakenda gugibanga wira uguo 1 2 team master no apanga tana ndekirie 2011 miaka ya kamutino agitema gugikorwo gutiri na mundu wa kumurora na ndarakihota gukama ndarahota undu gikunja tukuo gicoka mboco-ini ndacoka gicagire ngikimuhiuhiria na ngiadapt ni adaptaga na ihenya muno ona guku ingira ukathi kuigire rucio ngiko ngimiminda hau haya uguo na tunywa cai na tabarire riki ala ngiadapt ningi maisha ma gicagi tondio na tangucoka nona guku ndire stable wega ndikirio kwa mundu ndi na nyumba ati ndatiga ngomborete mathe ndacoka gicagi mathe aigua ahonari. Oh my god, this is so inspiring. Ndigithomire kwa house manager. Yeah. Wow. Ndigithomire to a honorable member. Yes. Wow. Well done. Thank you. Ndigithomete riu ndina ga certificate ka computer na ndina ga certificate ka community development and social work. Mwanake wa gwitå broti gwirie ndi mundu wa broti wa kambi wari na gatuka kari karta karia ka wakioi ekaga photocopy na printing na ga computer ri akiona miaramano etagwo John akijure sitikana ngwenderie kawira gaka kana ngutige haha kawira-ini gaka na my mom ni athukumite tubeca uguo ni aigire ta 5,000 uguo 6 ngithie ngira my mama akijira thii woe ni ngukurihira ni ngitigirwo gatuka gituika mwene biashara business from a house manager to a business woman leo ndaruta wira na ngaumira kambe kuhingura duka wow kuria broti photocopy na hindi mundu wa kuruta photocopy ari mbere muno ona ngukembia gufundithia andu computer riu photocopy no urarihia cigana gupu photocopy no gaciringi tondu ni ndagafugwa haria ndaikagia mbeca ndainuka na ndathukuma 70 na nocio kunywa cai ku kambi oguo munyaka nduri mwene na gutie ngai njira atangigera hindi yo 2012 ri mwashimua wari wa Kangimari akihuruka tago John Njoroge Michuki ahuruka ri Michuki waziri dikiri gwitu Kangimari akihuruka ahuruka ri by election wetwikare gukugia by election Kangima arugamithie matigo giuka ku broti wetha kura matemagira haria ha business woman ni gaka kanua na kumoria ciuria wajiko muthia njuragia ciuria cio ngaririkana ngai no iria ndoragia teti riu moka ri na tondu andu aitura ni moe nginya macibu ni moe ni njaragia ri ni majitaga mucemanio no majitaga nigetha tuoere kanyamu no ni mekumenya ati ndero njokie ngatho uyu tu papa sagate ti nigetha kirute kanyamu ni ngota kumwira horo wa mathina ma bara ndi mwira horo wa thitima ndi mwire ki o ni mu papa sagate ti ru ni papa so riu nini uguo na ndi mona ona makiaria hau mundu ba kugathiriria munene riu itura ri tugite nowe na riu we woka guku ni twinire gucenjia nigetha riu kindu gigakiuma toguo ngikagwo riu ri ateti moka aria marugamite by election iyo ni njui ni uranyitithania ri maroka riu makangora kuu namwe makeranira wathi ciciri ni gukora kaithe tugetagwo city ona no utige no poster ciaku hau no utige nige kuheana na ngigia ndugu na ateti muno na ngigia bia kugia namba ya thimu Kanyambe urugame hau gwire kuria ndarutire thimu warutire ku thimu ndarikia 2008 cukuru ri maya ntwetagwo Njoki akihuruka ahuruka ri mathani muige handu hega ri family gicokanirira tigukega na indo gitiukare ni ngogairwo thimu Motorola C113 na veo noyo ndina raizi leo ni ndari thimu ayu andi akihuruka tata Njoki
family mayanko wetagwo Jorio kiuga mwiritu to ne akirikirie thukuru yo thimu auta kwetho network ikunde kwihangia ya thimu ukenje kwa namba riu niwe kambiro kama randigira thimu namba cia thimu makandigira indo ciao maigire makaja ndimacokaniriria andu mobilizer ndari mobilizer wa andu othe ndari broker na ni kaundu to no woka wanjira ndigukwira ni nguhetwo wira ni team master guku niwe turaingiria we guku ucio ngenga mwira niwe araingira guku githurano gigikwo giakwo ri ukihituka muheshimiwa wetagwo Tyrus Nyingi Ngahu nake ni muhuruku Ngai amwike huruku gitathiraga wega ni muthuri wa bata muno aingira ri siasa ni sire kindu gitagwo perception andu ni meciragia ni muyaine na nene muno ni undu uri uraria na uri represent aingira ri andu magithie gwake office kumugeithia ri makamwira no na gwa city gwitu ni na hau kianda na ni ajui ari anyona no kunjigua ati he kairi tukaramwikagira campaign tondu riria okire we ri agora haria ndari polling station ri ndamuri mugathe he namba thainyo uko wingirite ni guko ya thimu ngwire ni waingira nu munyaka ugiuka akiingira we no ne ngwirite ingi akiingira aingira ri no ne nduri andu mathi kwao ri ndio jaragia ma mathi makamara ne akwaria ma wa city gwitu nie ndi mama wa city nie ndi gukawe wa city ru andu ni marona tari nie twaine mo muno na mwezi mutheja bagitubana akiuga riu nie ri mwiritu ucio ndirerwo ri ni aranjikagira campaign ri na ndie damu no hakiri-ini ciake eciragia ni mutumia aya ici nding'uri cia siasa agitumana ngirwo ni watumanirwo ni mujumbe uri waigua mundu munene ndonete akiri cibu mujumbe ni atumana nje utwo gitu ngiriski tondu na yari ogu kiriski tondu nona wathie kundu toy na andu toy no ngitake risk ngithie ndathie ri ngikora mujumbe ucio na murata wake handu haria maikarite na nuona anjeta ni undu wori andu marangathiriria na marauga ora ndutite wira ndamukora ri ndiambire ngimageithia hindi uria ndahanaga Ngai baba ri onake no mweria akinjuria ati na hindi yo gatagati-ini kau ri ni ndauga ni ngurugama ka MCA ku kambe ni ndirera njanake na nyanake cia nduthi ri data ciakwa ri cianyona ikanjita kanjura na ningetika ito ndie na maundu maingi retika okuo riu hana ta ngitwe ni ngurugama kanjura na ngari ya micemanio-ini no muthuri ucio MP ucio ni igwite ni ndirenda kurugama kanjura ugikinya kuria no ndakinya haria akirora mundu uri ararugama kanjura akimwaga na ndiamenyaga mundu ekaga wakora muteti riu ndarugamirio uguo taka mundu kairitu kijego kari tayo kijego kairitu ati wetagwo u neni sete ati teni warugama warugama ko odi no enendo kirugo kiria kiranjuririe wodi no enendo ine joy yanyu no kuria yumetie ni ndio kuria ndamenyeire no ni ndoi ngimutariria gicoka ngimwira ndio uyu guikara thi ndio ndu ra maikaraga thi ona ugetia cai twarugametio hau na mwana kio ngwitagwo Martin akinjira atiriri mutigeikare thi ni tugwikira ngari maguta anga nigwa njirie ni ni njui ngari ikira maguta atia maguta ni njui ni matu ngikara tugikara riu hau thi na mujumbe ni ndaiguire akinunga maguta mega ari ndaiga maguta ta macio ndaiguite kai na no igua ni mundu uratararika ta gathakwe ngiuma masani nyuma masani mujumbe cio ri akiuga tu akita wita na ndiwe ngukwiruga gwate njejo ira tuthinjana na mami na kuria akiuga tuthinjirwo kaguku riu igiuka nguku njega reke ngwira watuona tukiria nguku guku konaga ni kiama Ngai akiruga gaguku na akiuga tuheo cai na ni twaririe muno nginya late night agitukomborera ngari tugicoka agithia kira mutumia wake atiriri mujumbe ucio ntondu riu athurwo by election na githurano giki kingi is coming up in 3 months yes kekerugia 2013 kira mutumia wake heka iritu ndacemania na koi na ndona kena potential karenda guthurwo no ni njui gatingi githurwo no kagie kihungi ni MP wakwa thaici na niwe warugama giti kiu nige kugia kihungi no mungihota gugetha murutithanie wira na kori ndona kari undu karoiga
mutumia wa mujumbe ucio ri agitumana haya nake akiuga njetwo ndegeire ritwa from house girl gashosho ndureke ngoyo horo akiuga njetwo riu nake ni muthaka etagwo Lydia utamugeithie hau aigwe ni ageithire no akirumba hi madam Lydia she's a very good woman Lydia Ngaho yes and very beautiful yes Lydia ri agikito gigiethana agikihurira thimu akiuga tucamanithio nake ndakora ni ndiro mundu muthaka ugu na njuire wigi njuire ta iria nyonaga riu soap opera ini tugikiaria nake akinyenda mutumia ucio akiuga tukirutithania wira riu wa campaign ari na foundation yetagwo Ngaho Foundation akini recruit riu ta one of the representative wa itura wa Ngaho Foundation na tukiruta wira muno na tugithiana ngari yake riu akembia kunguaga na ni riu kwirutaniria kumobilize andu gwitu gicagi kunengerwo ma t-shirt na ngakinyia kunengerwo calendars na ngakinyia ona besha ndanengerwo ndero itamucemanio mutumia ucio Lydia Mrs Ngaho nyina wa boy ni agoka kwanyu ici cio mutonyie micii andu aria mobilizers ngamutonyia ngehokeka wega muno tukirikia githurano Ngaho agicinda akiingira riu ni witire guoya riu ndiradiru na mubunge ni turaria nake na thimu na kihongi ukihongi nake ri akinjethera yakunjethera wira Mombatha igatha ndimweherere giti ngitwo mucemanio reke ngwe rugano muthoni hai ngirwo ati ni turendo tugacemanio na nie Mheshimiwa Ngaho Mheshimiwa Kihongi uria warugamaga MCA ucio uyu ndi thaici na Mheshimiwa wetagwo Nduati wa Kibuthu aira na thuri twarie na Mheshimiwa Kihongi uria ngumutigira giti tugucemania ku Boulevard ni Nairobi uroka Nairobi kugethie ku wakari we mutumia ni Boulevard ri ngithie washroom ri kioro ri kizamania na kiraitu murungi ande muona TV ni ngimenya ni ndaumira na riu hau no kwega saika nini tatwira ini ukumucogothera kioro kana metha-ini ri ndagire heo snap gutire wairagio tuire ndio mono kuguo ukendire njohi snap wamenyuite ko hindi yo ndio ni uria nyonaga ikigathiririo na TV-ini ndona itokoria ndu mahanyua kingiona ametia taska ki snap waiba metha iguru uronywa njohi tigere wanyua mirati ona ni njui ni ndu nikietakurire kabagu wa ni guka wanyu riu ri nie ndaugire jiganane na andu aria angi uria mara yes when you go to Rome ona moni ndi mucanuku wi snap ino ciukaga igiriri cia ngiriti na ngirathi kaburi ni megubatara majethe my first experience ugetia ukwiriro wira uriku ni amemethe-ini riu ni aya ni heshimiwa riu Mheshimiwa Kihongi akiuga kairitu gaka ni ngugethera wira toika ikara ari akihurira kijira niona wira Mombatha ndirarihwo 20,000 iyo igana 3 aya ngimura ngiyumia mani ndienda gutungata andu aya mandeithirie uguo ngiingira high school ngiyumia riu Mheshimiwa Ngaho akiuga atiriri kairitu gaka toni karonekana karenda gutungata ri kaingire kitchen cabinet yakwa ona ngai atwaraga mundu ndagia giti ni ngakandika nake we Mheshimiwa Kihongi ri kanengera bia ici ikarihire nomination akanominatwo kuria kiria county na akinjetheirio o kagina gatari kanene cigana na ndathie kuria kwa Jubilee ngikono awetheire cigana 10,000 na muruti mutala ngiacirĩire ndathie kiama ri ndendete muno gutuika mutongoria ndathie ni hapa ngani ni haha yari TNA hindi kiari kiama gia TNA yari na thutha ndio ndatwaritwo ngikorwo ni kamundu hau reception tukihudi mundu aniago maratathi ihurie kiria arenda akija ati ni koine na Onyangoro akijandika nengere maratathi na mbeca kana ciothe nginya fea ndagirirwo hau ni Lydia agituma bwana kwetagwo kiama ciothe mbeca photocopy cigithie gicoka icagi arabu
acokari ndiu igoke nominate tondu maratathi makwa matire kuria no ngwiciria ucio ndigwo wari mutaratara wa nominate mundu ni itamenyaga riu ni ndirathio ta karimu tondu ngienda nominate mundu ndungimonominate uguo riu ni njui no makiri arata akwa bacio akiungire murata wakwa tondu no ngi replace te gitigi ngiinuka ndainuka ri kira gituma ngwiro geithia Lydia ri ngambia gutua macani ni adaptaga na ihenya muno kagea kururuma ri ugacoka ukambia ringi ngithie macani twira mathi na mayanti ndikantoe na mayanti macani ni wetagwo nyina wa Biriha na kiageithike tutuete ri ndaina gathimu twohaga gwitu macani tugitua macani gaka kohairo ne yuanti ruke tikekuire ruke na brada tuikagia karatathi kana ironi ni getha gatikagie ime riu ugageikia muhuko atirakirira na ku akirira ngiohora ngiogothora ngiona ni mundu wari manager wa Mheshimiwa Ngahu kijira ibagiro thomete kinya ha ngikimutariria wina certificate kijana ngukwira riu hindi yo ri me mucemanio Mheshimiwa mutumia wake na andu angĩ riu andu ake a wabici mara discuss uria kairitu gaka gekwandikwo wira uriku mundu ucio wari manager akiuga atiriri kairitu kau gatire na experience itondi akiri ni ma yakwa ni ya macani mutumia ucio Lydia women for women akiuga gutire cukuru thia guthomerwo experience ni goke kamenyere ha guku kamenyere ha akihurira akijira weko ndi mucii no hurirwo ndahuri werwo atia ndorio tu maratathi makwa ndakwira roke wira the Lydia Mrs Ngahu kuma macani ni muthoni witu the following day I was a secretary to a member of parliament. Wow. Conrad. The ex-house manager. Yes. Atiatia. Kuma macani ni muthenya uyu ngi no iguaga muiritu ureta gwatia street master uria wari magira ngano Ruthu akihikio ni Boazu ari magira ngano ila the following day ari mutumia wa muthamaki ndio ndiye akiri mutumia ndatua macani ira mai mathaga ati gikabu giake ndagitigira ku macani ni nginya umuthi the following day I was a secretary to a member of parliament. Mheshimiwa Ngahu. So I served with him 2013 to 2017 as his secretary. Personal secretary. Yes. Yeah. Okay, get experience how? Githugiru tini uyu. Tini uyu de magatheti-ini. Ate. Mwathani from 2013 to 2017. To 2017. We personal secretary. Sete dia kemiuka muno. Ate. Sete ria waigaga. So that is why I find a lot of spiritual destiny in my name. Yes. Tondu nethiaga ehinguriire mirango na maundu manene muno. That being one of them. And that is how my political journey started. Waigira kuria. Ndaigira kuria. We secretary. Ni ugeira mundu sweetie. Hello. Mundu ri tondu mucemani wa mbere weruta njohi na snap kuma murati na wagukurio gicagi no yo ndiriga tire na uru tumare ure riu ni Ngai ni akwelevetire riu ni ndatwika karani ka mujumbe ni onire baba dionete no gutire mutumia utendete kugia mundu mutumia utendete kugia muci tatu heicio switi mangai tuhunjerie Stacy gutire mundu thura ng'ombe etharo nyihaga tukanero ni mundu atumia kwa jonayo na riri thaici tuikarite ha turi ariko guo gutire mundu thuraga kugia muci gukorwo na stable family o igereria iniri ria kwenda gukigia muci ri ngigia kana acoke bokigia ihu ngigia ihu ni kuhika wenda kuhika kana no o taigeria ndegeretie aya ni kuhika to heicio switi toka wangoi no hiyo please tondu ni turenda gututhi na hinya riu ha ni hohoro guteithia airitu othe ya ma university nginya mareka masters ni ikire no ndakiongerera githomo ndiku to kuhika kwa baba kuria CDF no ndaruta CDF ni ndongerera githomo waingira cukuru ku etika technical nake muthuri ukumuruta kuu tathoma nake cukuru arafu to uguo ukuhika ku o gwitu no wakwa Simon Makonde na gwitu na urugungu
Arageithia ni Esther Maguta. Abotiga na Maguta. Esther ke mugeithie ni sister Lydia. Esther ke geithie ke. Mugeithie. Turatire na gute focus. Turacokereria na kuhika. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ni turenda kuria Inspector General arore andu arĩa mathurire gavana wa Matangi Kiambu na heo security ta gavana wa Kiambu. Ndiroigete ndigathurana ni ura tutwarirwo ni thirikari no ni undu wa Matangi ni makanyona kuria ngithie gucagurana ni undu wake. Tunataka kuambia rais 25% ndio imeenda shule, watoto 75% wako nyumbani. It is worrying. Nimekosa fees, ningeomba tu serikali mnisaidie na Mungu atawabariki. Kibaki alileta free primary education, Uhuru alileta 100% transition, William Ruto tafadhali hata kama hujafanya kazi fanya tu moja, wacha watoto wasome. Oma weigerereku no shaba. Mutongoria wa bururi akambĩrĩria waki wa ndaraca ya Nithi mweri-inĩ ũkĩte kaunti-inĩ ya Meru, na maabitha ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ marutĩte mũkana wa kũgoma nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere, njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ereketie gũikinya mwena wa Kinoru Stadium igongona-inĩ rĩa gũthukĩra mbeũ njĩthĩ kĩgĩna rungu rwa mũbango wa Nyota. Akiaria harĩ mwena wa makutano mbere ya gũkinya kĩharo-inĩ kĩu, Dr. Ruto augĩte mweri-inĩ ũkĩte nĩ agathiĩ kũrugũria waki wa ndaraca ya Nithi itanya-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa yonekaga mwena ũcio. Ningĩ no atarĩire kĩhĩri kĩngĩ gĩa tabarĩra iria thirikari yake ĩrakinyanĩria mwena ũcio, hamwe nacio waki wa thoko ya Gakoromone gatagatĩ-inĩ ka ingĩ, o ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba cia thogora mũbacĩrĩre. Nithi imepoteza maisha ya watu wengi sana. Ni kweli ama si kweli? Mkaniambia ya kwamba nijenge daraja ya Nithi. Mimi nataka niwaeleze nimewapatia bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge. Na hiyo bridge mimi nitakuja hapa mwezi ujao. Mwezi gani? February. Mimi nakuja kuanzisha ujenzi wa Nithi Bridge hapa kwenu, ili bridge hiyo isiharibu tena maisha ya wananchi, isituletee ajali, isituletee maafa, tuwe na barabara ambayo inaunganisha Kenya na Meru. Hapa Nithi Bridge iwe sawa sawa. Tumekubaliana watu wa Meru? Tuko pamoja ama tuko pamoja bwana? Aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ arĩa makorĩkanaga ta public health workers rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kũigamĩro yao thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 kũngĩkinyanĩra atĩ mendekithia mao ma ũramati wa rũhonge rũu matikororwo nĩ thirikari. Rungu rwa kĩama kĩao, maabitha acio marauga nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio ũheani-inĩ wa mawĩra ma thirikari, o ũndũ ũmwe na marĩhi ma igoto. Nĩ gĩikaro kĩa maabitha ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩrahanĩkire yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta, nĩkuo gĩikaro kĩu kĩratabanĩrio, na maracemanĩtie kwaria na arutwo arĩa marathomera kothi ĩyo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ marauga nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio wandĩkani-inĩ, o ũndũ ũmwe na marĩhi ma igoto kũrĩ arutwo nĩo interns rũhonge-inĩ rũu. To our health facilities, 70% of our illnesses, the illnesses are actually causing pressure on our health facilities are 100% communicable. Comrades, power. We are asking the government. The other day we saw in the budget, you put almost 700 billion to education. While we appreciate education is very important, we also must be able to say that you cannot go to a class and study when you are sick. Comrades, power. You gave Minister of Health only a paltry 138 billion Kenya shillings. We have had our interns, our public health interns not being paid.
Ningĩ no morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra hinya makĩria harĩ gũthaitĩra mĩrimũ. Atongoria a arutwo thukuru-inĩ ũcio magĩtarĩria kĩhĩri kĩa moritũ marĩa makoretwo makĩgerera ũkĩringithanio na aruna ao. We have seen a government that is so discriminative. They pay medical officers, they pay clinical officers, they pay nurses, interns. When it comes to public health officers, interns, there's no money. So we are asking and we are demanding that we want our public health officers, interns to be paid. Comrades, power. That if they don't pay, say if they don't pay. If they don't pay. We are putting the government on notice. If they don't pay. If they don't pay. In the next 14 days. We are actually going to resume our industrial action. Can you incentivize community health promoters? Arĩmi a macani a matinga ma Zone 4 rĩu marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa kuongererwo mbeca cia macani kuma ciringi 25 nginyagia ciringi 30 ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũke wa Ng'ang'a. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na director wa itinga rĩa iria-inĩ mwena wa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri Machira wa Mutui akiuga ndeto ĩno ĩkinyanĩirio nĩguo gũtigĩrĩra mũkũria wa macani kuma gĩcigo-inĩ kĩu nĩ agunĩka na wĩra wake. Na gĩtũmi kĩmwe nĩ atĩ mũrĩmi nĩ arĩaga nĩ ahũthagĩra mbeca gũthiĩ gwetha matibabu ona bithi no arĩhaga na ndetagĩra mwaka nĩgetha eke maũndũ maya amekaga hiyo kiumia o mweri. Nĩkĩo tũronire mbeca ici nĩ wega makaneagwo mbere handũ ha gũcindwo kĩigĩrwo nĩgetha makahota gũkorwo na a better way of living gũkorwo marĩ debt dependent. Oroho akiuga mogarũrũku marĩa mahĩtũkirio nĩ watho wa macani Tea Act 2020 ona mũno manyitĩte itemi inene harĩ nyongerera ĩno kuona no nginyanagia mawatho marũmĩrĩrwo. Na thirikari ikiuga mũrĩmi arĩrĩhagwo instantly ona mbeca endia nĩ tũreganĩte na ũndũ tukauga atĩ hihi no ĩkorwo tarĩ possible tondũ model ya kwendia cai. Angĩkorwo reforms ici thirikari proposed nĩ cia gwĩkĩra mũhuko cia gwĩkĩra mũrĩmi mbeca mũhuko atarĩ gweterera bona thirĩ ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na ikinya rĩu na mbere tũmongerere mbeca ici tondũ nĩ ciao nĩgetha mahote gwĩteithia. Augĩte nĩ magũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ matinga marĩa mangĩ. Njuge makĩria mamwe mothe nĩ tũra estimate kana nĩ tũrarorereria kĩrĩa tũrenda kũnina nĩ kĩndũ gĩtwo model ĩrĩa ĩrarĩhwo ya mbere ya kũrĩha andũ mbeca ciao cia majani ĩrakoragwo na higher bonus and lower monthly pay. This time we would want a more hybrid but better way, and I can put it this way, higher monthly but lower bonus structure. That is what we are looking for. And tũgĩthiĩ na mbere na kũrũĩra arĩmi aitũ nĩ tũrahopa atĩ even this bonus thirikari ĩngĩtũ support atwage any political interferences nĩ tũkũrĩithi nginya marĩhi mau ma bonus in future. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma itinga rĩa macani rĩa iria-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Gĩcũke wa Ng'ang'a. Nake mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ okĩrĩire thirikari kumana na kĩrĩa augĩte nĩ kwaga mĩbango mĩkinyanĩru ya gũtangĩkĩra rũhonge rwa gĩthomo, rũhonge rũrĩa arauga rũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ maingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbogo wa Gĩthĩnji nĩ aratarĩria. Akĩaria rĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge hĩndĩ ya ũheani wa basari cia mũigana wa mirioni 88 kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa hatĩrĩrĩkĩte makĩria, Kĩhara augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana mbeca kiundutho mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ na kwaga gũtangĩkĩra maũritũ marĩa magũmĩire sekta-inĩ ya gĩthomo. Twĩre Ruto atige gũthaka na maica ma andũ. Amuonire Nyeri akĩhe andũ 10,000 akamahe 10,000 na ariko no oketa haha erorere andũ aya mahe mbeca ona ndakamahe nyingĩ amahe 3,000 icio makarĩhe cukuru tondũ nĩ atiganĩirie gĩthomo rĩu nĩ 27 kura ikauma ku. Kĩhara nĩ ongereire kuga namba ya andũ arĩa meyumĩrĩte kũhoya basari mwaka-inĩ ũyũ nĩ ya igũrũ makĩria ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere, wagi wa mawĩra na kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro ĩkĩrĩkana gũcũngĩrĩria gĩthagathago gĩkĩ. Ciana nĩ nyingĩ itarĩ iracoka nyingĩ mũno ona ndiũra tũgwĩka nacio tũgĩtangathĩte basari na tũkũgeria kũhe othe arĩa maumĩrĩte. No arĩa mataumĩrĩte tũtiũĩ tũrĩmarutĩra mbeca. Haha andũ aingĩ biacara ciao nĩ kũhingwo ciahingirwo, andũ aingĩ nĩ abute mawĩra nĩo maiyũrĩte gũkũ makĩenda basari. Twanaheana basari no tũtirĩ tuona kĩndũ ta gĩkĩ. Famĩrĩ iria igunĩkĩte na ũteithio ũyũ wa basari nĩ icoketie ngatho ikiuga kumana na mathĩna marĩa mamagũmĩire matirarĩ na mwĩhoko wa gũcokia ciana ciao mathukuru-inĩ. Nĩngenete mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa gũcererwo nĩ mheshimiwa witũ Jane Kĩhara nĩ okire nĩgetha atũnyitĩrĩre ũhoro wa gũthomithia ciana citũ nĩ tũraremereirwo mũno nĩ cirakoretwo ciĩ mũciĩ kwa ihinda iraihu nĩ kwaga mbeca. Mamangu alikufa last year 2025 mwezi wa 3 nikaachiwa watoto. Hao watoto wanateseka, wajana shule mpaka sasa niko nao nyumbani. Moritũ nĩ maingĩ mũno
atumia ingi area no na aciari ingi area no marutaga wira kwa mahua thikũ ici matioyaga andũ permanent gũkũ kwĩna thĩna ciana nĩ irarega cukuru nĩ kũhũta nĩ irangatwo nĩ cukuru fees handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ Naivasha njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. nĩ ngatho Wambũgũ wa Gĩthĩnji. nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona ciĩhanda wega thaa 8. nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. No shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Simamisha hapa hapo kwa hau. Tarora tono gũtũrĩa. Chef ni weka rahingĩra ritho. Kanaona bro. Wewe ndio kũrĩa tũrathiĩ. Inikĩrĩa ithe. Kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩgwa kuja ũkoshimania na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City Old Nairobi Road kũrigania na State House Nakuru nĩ ũgoko Shanjamũrwo nĩ Dada Sara Karaiko Master John Jagi Tony Young na ke DJ Dibula gũtukanĩrie iria jasu nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. All right, a very good afternoon, a very good afternoon. Home stretch, hapa ni kupiga chap. Mandio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dekoda yako ya Star Times. Kuanzia stories za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Kameme Weekender. His Grace Bishop Michael Waderi uria utongoragia His Grace Prayer Mission manyitanĩire na atungatĩri othe Ananyuki na maragwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩgakorwo na Nyuki Stadium kwanjĩria tarĩki 6 nginya tarĩki 8 February 2026. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩirio na njĩra nene nĩ gĩa kũhoera families citũ na gũcihonokia kumana na maroho marĩa macihinyagĩrĩria na kũmomora magongona mothe ma ũndũire marĩa magiragĩrĩria irathimo cia Ngai gũtũkinyĩra. Kũgoca na gũthathaiya Ngai tũgatongorio nĩ Evelyn Wanjiru. Friday ya tariki 6 na Saturday ya tariki 7 kĩũngano gĩkĩ nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ naguo Sunday tariki 8 nĩ kwambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 18 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kungethera Equity, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West na Koge Koigi. Na ũhũre thimũ 0721-328383. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya.
Right, thank you so much. A very good afternoon. Negatho nigututhikiriria, negatho tunakupenda sana. Asante. Na nije tagwo Baby T. Yes, na nigetho chef Githemba the Tea Master. Right, nituthiete wega na nindirona Tea Master to a jacket. Athikira mukwandiki. Marauga ate? To a jacket. Ore udekira. Akoraia jump, ukoria ate. Tiate uria ugwikite. How high? Hoda igua munene. Makonete we had some way without. Shokera mekonete de? Had some. Oh my. Uati gona rangi wa Quickmart. No rangi wa Quickmart ni wa red. Tutware Quickmart na ihenya. Yes, Quickmart. Gereria karani wako hewe gusuriri na. My secretary. Ndwake mekoja urumono. Oh my God. I will never want to visit your house. Why? If your car looks like that and we see it, what about where we don't see? Peana. Quickmart maraiga atia. Quickmart marauga ne rucio. Tomorrow tutakuwa tukirigoria ruhonge rweru rwa Quickmart. Yes, Quickmart State House Road. Muthenya wa ruciu na team Shanjamoka ni sisi tutakuwa tugicanjamukira hau live on location. Yes. Ni ukeyumiria wewe na Ikuru matura maria mothe marigiceirie to twakorwo na mwago munene muno tukainirwo no ithaka wa Jane, tuinirwo ni Tony Young, twegekwo ni dada Sara, tuinirwo ni John Njagi. Yes. Tucoka tucamanie na Baby T mwenyewe Mlima Queen. Deburu ni waigaga koroko. On the mix hari ogwo ni DJ Deburu. Right. Professor Hamo. Yes. Othe twakona muthenya wa ruciu. Ogwo ni ukeyumiria kuma thaa 4 nginya mathaa maria Ngai agatuhotithia. Nginya tugahotera. Yes. Twahotithio ni Ngai. Tukirugoria ruhonge rwa Quickmart State House Road. Thank you so much Quickmart. Congratulations. Na negatho ni guthura kameme makiria tabarira ya gucanjamuka. Tiko hingura tungihingura nduke wega muno, no ni undu wa Ngai gutuiguira tha. Mugatuthura na mugatwetikira tugakorwo twi hamwe muthenya wa ruciu hamwe na tikiriria aito ni ukemiria nigetha ngoro ngikuburukira discounts moto githomo kia urigitani, caregiving, medical laboratory, community health na kothi ingĩ nyingĩ. Ningĩ nĩ tũheanaga bridging harĩ kĩgeranio gĩa KCSE. March intake no ĩrathiĩ na mbere harĩ kothi cia certificate na diploma. Hũra 0709 000 710 kana ũcerere website itũ wĩyandĩkithie. The Nairobi Women's Hospital College, a TVET accredited institute advancing knowledge in healthcare. Ni uhagirire ngima ya mwivoko kana ya kabagara kana hihi wagikanda kamutu kana urenda kuria cabaci ta Jackie wa warire na ni aranjera ngeithie cete no ageithio ni Jackie wa warire ndageithika muno twarakĩongithia kamurata gakwa no turorete ati maka meme-inĩ oni ho murorete ni gutuhe icio riu wenda ngano wenda aria marugaga keki ngima mwivoko kabagara pellets cia tucao crumbs. Oh my. Ciothe. Cia tũcui. Dairy meal. Yes. Kwa ingĩ cietagwo nginya kiria Joy Maxo and Winner. Iria tũgũraga kũrĩa kwa Fresha, arĩmi a Fresha mũgũragĩrwo irĩkũ? Maize jam. Yes, kwĩna maize jam, yes. Ciothe. Kwĩna Dairy Meal. Joy Millers Limited. Na muthenya wa rũciũ nĩ tugakorwo na discounts kidogo ya unga yetu. Raha Premium Super Extra Original. Tupatane kesho. Wenda mutu ni kavagara raha ng'ombe irauga kavagara ucuko tuokera ni kavagara tugicoka twi barabara na riu tura hakiri citũ cirio gwa kavagara maundu mothe no kavagara ati no kavagara jaria nawe murutwo wegwateire results Githurai 45 na matora maria marigiceirie muciari he mwana waku mweke wa guthoma skills cia moko erugamirire kothi citũ itibataraga grade tondu ni practical courses nacio ni cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista and mixology, beauty therapy, certified nursing assistant kana caregiver. Na ningĩ twina free career guidance and counseling. Tosherere Kampashito, Kiambu Peters Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Right, thank you so much. Waratwandikira waratuthikiriria wewe kuria online andu akwa nduthi aria me migunda-ini aria me macani-ini aria me waru-ini kuria guothe uri ni ngatho na waikara waboe ko karirikanaga he bebe handu ikwendete etagwo Baby T mena boy makoragwo nayo ikwendete iringagiririo kuga boy no kwendete ta city etagwo T Master kana TM. T Master. Thank you so much.
Uncle TM ni mwino ya mlami iruga kai ori rithi ti na wira wayo tucoke rugano-ini rwa kihiko tumauhe hane ohoro ri haha niho ohoro ri igurukaga iguruka kore riumirira nguhiriria tuigwe ndeto ici cia keigo tutige kora kiguira athie na ku ndenda ndimuonere haha nitwacokererie switi na ni wageithie muno ni andu aingi na ni tutwarite wega in fact ni ndakuona riu na njire ngi itarakui na niguo kwanza ngwendete. Thank you muno mami. Tamaka love it kuria umite hiyo pia imeniguza ni ngai umeni inspire sana sank na ndurakuwa ngoro na nduraconoka ni thina uria ukurite acha citagwo irema na irema itigiragia mundu athie kuria guthiaga. Say that again, you can preach that. Irema na itigiragia mundu athie kuria guthiaga. Tugucihituka tugoce ngai na tutuike kiria twendaga gutuika na tukinye kuria twendaga gukinya. Amen. I have just I think about 4 or 5 ladies mokete joru yako thi makajira mana tuika house girls. You know sho niguo wira ucambagio muno na ni wira mwega muno. Evangelist wa Gojiri, the late Betty Bayo. I also think no sho watuikete house girl rugi. I think Kate wa Ruguru wana Sabina. Sabina. Yeah. Wow. Good job. Riu ri sweet ona tugikiaragia na ni uthiete wega na niguo nyorokete ugita guoya wega ni tunyuire snap ri we kuria secretary wa the late Mheshimiwa Gahuna ri murata wakwa muno is a good guy. Twacemanagia haria roasters handu endete guthii muno kuria nyama mwathani amuhurukie handu hega. Yes. Na ano wega maundu mothe ni ma Ngai. Boy umionire kwino itu baba wageithio ni magi uriko wa bookshop Jabo bookshop Keno Keno maniririe kameme thengio mathikiririe kameme ginya andu othe amuranga mathikiririe kameme ndiota kumagweta na maritwa coordinator witu wa DCP etagwo Freddy kinya gavana waku gavana kagata munene geithika tukiri haha arekoragia ati boy uraugirie ni atia tuthie ni urero geithia city ucio ni creative Freddy ucio ni DCP coordinator wa gwitu Muranga creative doing a good job na no menya ndamustevete creative Fred Betty niguo ndamustevete geithio ni my son by the way my son gatauma thukuru keka meme-ini getao kirago tondu ucogocoka tugicigana reke tuthi kahora kirago itu sweetie ngeithika baba no kihone no coke thukuru quick recovery daddy engineer wetagwo Daniel Aja ndukariga no kumera wari head girl witu form 3 na form 4 by the way ndatukire head girl miaka iri ngeinukaga na ni guthuro tiko nominate kana gukora ati na ku uguo andu maugari ni mekora andu matongoria ni matongoria ni wa gucemaga Salimia City MCA Anne Thombe. Nimesalimika sana na Anne Thombe lazima ukuje hapa wewe. Oginya toigwe sai wake kwaja. Oginya kwaja wake. At interesting story. Salimia Grace City Rachel Njeri. Asante sana. Wakora UK na Kenya. Asante. Archbishop mkubwa JJ. Baba witu akanyanya-ini gwendete ta bomu. Thank you baba. Tutike na turesi haha. Na sweet master. Na gere Archbishop mheshimiwa Denake. Nide na mheshimiwa. Ithetigo. Ewa munyita. Ewe ni ukire we pakete na mheshimiwa. Nditigaga. Nyamwihurite. Emwiri ona nyu address igwire ni aramenya ndeto icio ndiramaka muno guthukite no niwe muthukitie Ngai tamakani igwe ni gutwa bandu akanitha ithuĩ andũ macamania marauga athũkĩtio nũ Bishop Henry harĩa nginya mũthĩgi oka kũmũhe ndeto cia mheshimiwa tamani wajigirira we no mukoro guo chini ya maji ni Ngai umutharaga ni uri ndwara gwake ndimugeithie no nginya ndimungetie ngikimuraga. Yes, he is one of our elders that we really love in this country. We love him. Yes. He is our daddy. Nyukundwara ngugutwara rekeri makeigwe kuria twahikite gukwira atiriri na icio na ngwiraga Stacy gutie mundu thuraga ni gutwirite gutire mundu thuraga Mr and Mrs nginya niĩ ma ndukanahenio riu oguo ngibanga oguo ri
na no iwa ni ngumite ya broken family ko ni no nyende gukorwo na muci wakwa na haria hatire na background ya great grandparents gutir kindu kiuru muthoni ona muthe experience that a lot ukiurio ni mundu wi wao ukamba kumura wi wa mamu wanyu tondu rona to mamu wanyu ucio ukamwira nga wi wa baba ukamwirira mbari cia baba wanyu na niguo njikaga nie wikoraga mundu kwi andu me identity cia we fight a lot with identity yes kwi mundu okwira ndinde wa mbari ya micuki riu agethi unyitithanitie riu ithuire nduri ondu oda kuga we weno ni rimwe kuringana haria ndoririo ri njuga ndi weno ya mathi ningi ndoririo hangi haria ndiona ya bathite kuri ari riu ningi ngauga ndi wa bathi na toka undu gakirikega koguo no nyende ate kiruka gya kugia na family stable kiambie na nawe na ni gya kwa kinyita oi kunyitanire kunyitanire muno tothie riu ri ogereria-ini ri he mwanake twathomaga nake kuria primary no ari mbere yakwa hanini primary na nona nie ni ndari na tumagesha riu koguo ni athire na agithoma pio agithoma no ainuka ni okaga kungeithia gwitu riu auma na we ne uthikitie thukuru na agoka Nairobi ni okaga kungeithia na kugwitu akanyumagaria uguo tu maundu turia twa Nairobi uguo nake mathiri sai gake tokega mathini atugiragia muno gucera nanake tigwita njohi ni atukazagira muno mathi ni agithie to experience maundu maria tunge experience reri hi andu ma experience agana ku she was very strict by the way and again ni agitwiraga ni mona riu maisha maria turaikara murutaniriei muikare mega koguo ni twetigirite muno uhoro wa maundu macio anake riu ni ndarikia cukuru ri ndandika ri kuria kwa mheshimiwa ri wacoka kuria Thika ngikiona wega atiri uguo mami anjira nyoneka ni undu mwega uguo nganagia ri no na Adamu itunda riri rituika haria ririega o kurora uguo mami anjiraga ri ngikora ni ndiathi gwa kadeo na ngarara abotige kadeno when ucokire cukuru ni de mwandikitwo kangi mari CDF office ni kwende aruta wira na ni wecokia cukuru na ni ndacokia cukuru na kada no turaria ni agwitu mucii no ni twari gatuguka kumagarania ni anjiraga yo tutumaine ngima kugira iria riu ni ndona atiriri to ndio andu aingi riu o uria turaria nake ri ngagera kwao karaga kwira atia ugera thigira ngere kwao ni ngagera tondu igerera-ini ria kwao ria kijania kuhikia haya na ngithi kwao ru handu akuinukaga Christmas gwitu ngainuka kwao no hika no riu mai makirura meka atia macio wakunda kana mangi na ni mega mai makirura marura ngiona ngasa tutiihota tutiihotana na ngikuja mburi na ruwa itaikarite muno waikara atia waikara mwaka umwe na mieri ina ni watindika sweet ya to he horo wa experience one adigihota kuheana ni one no fini na turaikara miamo tondu we ikara guku Nairobi na ndaikara kangima no turainuka kwao kana tugaceranira koguo tikihiko kia orucini 8 to 5 asa no ni ando ni magithiete gwitu makauga ndigethwo ndi ku kwao ni unire mburi kuguru kasasa-ini no ri mburi kuguru atetia na ngikigia kairitu kana kahi karia gathaka na ni ukoi kena miaka igana riu kena miaka kenda riu gathike 10 etagwo prince riu no tungiuma kuu ri ndariona konda ndiakagite hari uguo mataneti-ini ndeciragia ni eguka agikiohega agukari ngikatua na kuu gwitu tondu ni ndeterire ta thiku ithatu uguo utakahete ritwa ni nigetha riu ringi okahe ona Jackie ni aretereire muno tugeragira maundu-ini narareheirwo ni eguka njorua nikio twendogo Jackie we umie akaheti wa kaire tumami matinoka ri ngigigatua matiokire na tondu akiri na wira unjetereire kuria wakwa nayo kada Nairobi raruta wira uriku switi yarutaga wira wa agent I think ari agent wa manyumba kurihia ari metagwo atia landlord no agent aruta wira ucio na akiri mundu wa gwitu gicagi ni akindeithirie uguo na kana na horo ucio githirira hau
no mundu mwega athigire ahurunja mundu uteithia na kana no uteithie ndo nyingi muno no mundu wa guteithia na kana ni mundu wa bata ona ti aingi riu gukiuma gukinyitana na gikiuma giki move on hindi no urauma no ti bara riri roi mutire hamwe mwe hamwe titaki ni bara kana ni na kuriu kana no kura no mikire-ini ya maundu ni kuri kindu gitagwo njata na njata ti andu ingi mahota gukopa na njata ni turathomithio ni Archbishop ndakwira ndi kirathi njata iti andu ingi matihota guikarania nacio tora times ni ihanaga taira murashindana one na two ukoneka ta we all over ugakorwo ta ni muthire na muthoni na ku murathekana ku na inyu mutire na uru no gutheka no urendwo ukorwo na heshimiwa na keru arenda ukorwo na kuria wikaranga nyeni na we urathimwo kauga ta karanga tunini utukanie na dingwaka yes koguo ugikiuma kiundu kia tondu nani ri ndatengeragia kioneki giakwa he kundu thiaga ona riu gukundu ndirathie na ndire ndirakinya gikino kiambiriria koguo ni ndatengeragia muno na kioneki giakwa ni ndirathoma ni ndiratengerania na gutuika na gukinyanira umenya ni hindi ona ndikiri miaka ya 20s on my 20s ni ndirathondeka networks toguo twakimenyanire na inyu ndirathondeka networks ni ndireka maundu riu tukiremwo I would not blame him. I would not blame myself. But it didn't work. Just didn't work. But we got our prince. Our prince. Yes. Who is our joy. Wow. Yes. Do you co-parent? Ni mukeragia? No. At all. Aya ginya maitoko toinoka Christmas awe na werenagia. No kugeithania twacemania. Okay. The chapter is closed. We move on. Fair enough. Riu ugigithie na mbere ginya wira 2017. Yes. Nyoni njuru ino yoka. Mweshimu wagwa. Ngai. By the way ni agwire. Tia. Na riu mundu no yathia na andu ake. By the way ni wageithio ni andu aria twarutaga nao wira kwa mweshimu othe me mitambo-ini. Baja ndi mageithia kahare ya Karisao. Ndamageithia muno na ginya William wale manager wakwa. Mweshimu akigwa agwa ri ni kwamba gutuba hanini tire itweka ihuthu Karisi aranjira ngwire gutire itweka ihuthu Karisi uri omwe wa mbere ungitwaruta nake wira no na wa mbere cio ndetori tutikacoka renge na Samido ouza leo ndauma ri ndambire kwagaga kidogo ngithie kwi Mwangi wa Iria governor wa hindi yo ngikimwira ni ngwenda ahe wira ni twamenyanite nao ndi kuria ndikarani ri ni ndathondekete networks kuria county government na arata ingi na andu ingi koguo ngithie ngimariria mahe wira waziri Bai na ni ndoikaine I was known koguo within a short time you position yourself kaja ndoire Karori governor wa Iria kwi campaign kaka ya mai ngira Karori ngiambia gutangatha uria kurathie ngiona mweke uria ngiona ri interview ri ngiona ri ni thie Kameme kirori-ini njoe Kameme nyambie gutangatha maundu gawa nake igwa mutangathire akire ino ucio raria kirone kaire tukaraga kangi magetagwo city riu hau akiwa mwiri tucio ni ateithio so ngithie ngiandikwo ku county government gitumwo thibitari ya Murang'a General Hospital wira uriku NHIF customer service hau mundu ambagirira kuingira nigetha riu uthie na ku kungi ngiruta wira hauma ngirutaniria giteithia andu na no ndireka politics politics yari ngoro-ini yakwa tono ni kwenda umite na ndire no ndungi njui muno tiga politics ndi hau thibitari ri no ndire kunya to maundu uguo no ndira blog by the way ma blog as well na ndo manumaga ni Ngai ututeithagia yo tumarume ona ithue no Ngai agai tuteithia ni ura blog blogaga riri maandiko mena uria marauga kuria turathie Deu ge blog na grora blogaga ke Paul Njoroge kundu urauga kuria werekeirie tiko blog kuruma andu na tiko blog kugucia andu na thi na gucambia andu I will not do that na dingi koguo tondu ri yandeithia no blogging ino ya thimu ri ni yandeithirie 2018 dikire thibitari ndokaga hau 8 to 5 no ni twakihanaga muno na ndagitari tori mwe ndatiraga ngathi siasa kuria kwina micemanio ya muingi ngakora ndirathi ndafutitwo rimwe ala soka gicokio kukigia na kindu gietagwo tanga kieleweke ni ngithura urona thurite mwena uyu wa Gachagua ri ngithura wa tanga then ndake na mugathe uyu wiku
ndathura ri ngiambia ku blog towards that side igu support uguo kurathie na kumenereria mwena uri ungi nenda-ini na ne mahitia ngore itwirira muno ni uguo twekire mutikamake mwatukoririe guku ndambia ku blog ri nginotizo andu makiria rais hashimo ara mari ku hindi yo na ningukigweta CS Alice wa Homeri akiona na muthuri wetagwo Karanja PA wa governor akiforo uguo andu maforo agakena na heka iritu kandika atu maundu haha and she makes a lot of sense na Ndindi Nyoro na riu niguo mwena wa Tangatanga ureiga ni hindi kurethwo mobilizers na kiuguo Mheshimiwa Alice wa Homeri akijita uri thimu ino yakwa hwaini umu kijira ndio ari mubunge wa Kandara kijira ona ni ndiamenya niwe tondu ndikina namba cia andu aingi akijira kana no ni arona ni ndirandika maundu mega kana tunywe gacai taharia Golden Palm tugigithie ni atwitite riu ni arorete group ini itagwo MCP yo mioya kama wa waithira na njirire ngugeithie kama waithira githike muno akiona ni maroraga makona andu aria mararia towards that direction ko twari kindu andu atatano no ni ndari muiritu na hagicoka gioka muiritu ngwetagwo Mso agigitutariria riu ria makihiteirio ni thirikari iyo na ria turenda tuthondeke thirikari ingi na riu inyu no mututeithie muno grassroots no uguo mureka ni mureka we wega akiu tukinyitana wega tukiambiru kwaragia maundu macio ma Tangatanga ndigo twakihuragwo na tia gas riu ningi ni mwena uria twasinyua riu ni na ningi nyita ndanyita handu ngarumiriria ngigituika mundu very strong in Tangatanga movement kundu ginyanyine ndanyitagwo kiama kia dio thivitari dio thivitari no ndiraroka no ru ndirahuthira ga shift gakwa gaka kangiri ngathie siasa na ngacarania na andu aria governor Kang'ata andu a siasa tondu ni interest yakwa yari ha siasa-ini kiama kia UDA gikifomu Mheshimiwa Alice akiuga atiriri hena muiritu rirukamagirira top positions in the county hena kairitu karia gakangi mari no karugamagirira atumia na yuthi kaikaraga thi micemani-ini itu later on magishoka magicira makiona na tondu ni very aggressive na ni very hard working na ni articulate muno ri reke tugatue coordinator wa the whole constituency ngiheo wira Muranga kangi mari twari mugwanja riu constituency coordinators na riu coordinator mwe witagwo Mbogo wa UDA tene tukiandikithia andu kiama kumarejistithia tukiaria uhoro wa Tangatanga riu kiambia nginya gwethaga show cia guku tumeme njukenjaria uhoro wa UDA riu hindi yo na tukiambia gwikira andu ara cia yero na nguo cia yero tugikendia because me kindu kira da believe nakio ndikendagia na ngoro yakwa yothe na mwiri wakwa wothe na gutire kindu kana ndu kana mundu ngituma njoke na thutha koguo ni tainio ya UDA ndamenyitire nginya ni tuoka kuona mugathe guku tugacira na tukaria maundu ma UDA ngithiuruka uguo ri ngiona kwina gap ya women leadership tutiari aingi taruka tagateine kauga coordinators ndangandari ndi wika na micemanio ni ndathiaga ndekoraga tigaya nene ya Mheshimiwa Alice ndekora ndikairitu ndi ngirigu kaya tumia itukai matendete maundu maya kai matonaga mieke ndarora gwitu kanyanya-ini ri riu rugongori tondu mundu umaga kwao ngiona ona kwina ka leadership katarathie wega ngiciria tire na ngoro na ngihoya Ngai muno whether I'm very prayerful ithiaga na mahoya ngehinga thiko cigana na ngoria mwathani direction ire kwenda tuoe kana no thie kanyanya-ini ni ndugamagirire again one of my characters ndiendete kunegena ni ndiciragia uguo ndiranegenia ri kaita ngithikaria giti kiu kia muthoni njenjie uguo itarauga kutheko wega ri oko ni barabara icio ri oko ni irathi kana maundu macio mangiri kai ni itangithie ndwike ni nie ngwika ndeciria na ndagi consult ni ndirata consult agari ngeciria resign kuma party politics riu ni resign ile thibitari na nitwagiana muno mwaka umwe wa 2020 hindi ya covid nitwagiana muno na management ya thibitari tondu ndiraoka wira ni ndiratira na ndatira makanyona na kuria guguikagio tia gas riu makandokera mande makafuta na ndo ndakire na andu manjaragiriria muno ku makauga hihi ni kirikeke ethere o handu ngagicokio koguo no ndaiguaga ni space yakwa ndiri haha much as I'm working very hard na ndirakena muno tondu ndira transform mamuturire andu na ndirateithia andu muturire wakwa nduri haha siasa-ini ngihura irore ngithie siasa full time ngicoka ndaikaikara kiama kia UDA ri ngiresign from party leadership ngithie kiharo no to ndathire kiharo ri
nie ndari tu na ritwa riakwa na kioneki ndiari kindu kingi nduri mbeca ciumite ku na ndari ho ngiri 18 kuria thibitari ndari na kioneki na ritwa ndiari na kindu kingi ngigicokaniriria rata ngikiariria andu na ugikorwo wina kioneki ri Ngai ni afuataga kioneki kiu nigetha akihe vision carriers na vision supporters ngigisupport ni andu ngigituika riu candidate wa gite gia Kanyanya-ini MCA no gitangatha na ngigithie kiharo siasa very tough politics are very tough especially for women ni dito it's not on a silver platter ni kindu kirito muno na muno ni ageragira maundu maingi muno ingikwira ni hinde yothe ndakorirwo ngika campaign ndariraga o muthenya no ni ndagithire ku na ngika campaign na mathina maingi na maundu maingi na Ngai akihe hotani wa UDA wa party primaries na ngithurwo ndathurwo no gitithiragira hau nomination githiaga na kiria kingi kinene na kuo ngikeingira okuo turi ona athuri aingi muno 12 and I was number 12 in the list area ballot ngigiginya na Ngai akindeithia ngigia supporters na riu kiama giki kia UDA na kio kinyitire thinga nikigeire presidential candidate nikigeire presidential candidate na nikiri very strong na ngithurwo ngituika mweri kenda wa kanana wanja ndiririkanaga ithu ni twaririre muno pole na ithu turarira ni murarira mutukamake taririre kurira ni kwega maithori macio ni matuikaga gikeno ngithurwo MCA wa Kanyanya-ini na thaici ndi MCA elected MCA representing the very good people of Kanyanya-ini ward in Murang'a County ndathie kuria ri gituika head speaker tari kuori rimwe ni nduikaga speaker I mean the speaker's panel so most of the times ni dogoragia the house I preside over the house on the business of the day from a house girl from gucangirwo guthondekerwo nyumba na magoko na nyumba yo ri niru ni ndamirutire hau ndirakira mami kanyumba kangu well done ani mundu ngiurajiria ndimitharie ndienda kumitharia na ru memories icio ndiciria cieherie just actually ndamirutaririe last year honorable member njira tiriri ni urenda gubanga guthiethia hangi kana tugucoka oku kana ni gutiga siasa ndwenda igwa kwanyu ni mwanjiririe mururumo wakwa gutiga active siasa ta murata wakwa ucio gwitwo Jamu riu nayo ndirakuhe ndagika imwe tondu ndirena na tumaundu tungi ndirenda kuria haruboka ina gwatiriri ha turi tiho tuthiaga na ha turi tiho twambitie na ndakwira kuria ndambitie ni kunene ona kuria maundu mangi hihi twahitukirira tutanoria ni uri njita ringi koguo ni wega muno ni andu a Kanyanya-ini gwitikira kuhe mweke ndi matungatage na ni find it a lot of happiness na go serve and very fulfilling kumatungata gutindania nao guikarania nao na ni njiguaga wega muno na ni turutite wira muingi muno Kanyanya-ini na ni wonaga no riu ni gwenda tucenjie tondu no ndirenda guthii na mbere na mbe wira gutia Kenya kimwe na ndathikiriria Murang'a ri ndende wa kiama kiria githikagiriria ground skiza ground kiari gathe wa Gachagua ndathikiriria ri ndiraigua Murang'a kwina ka disconnect ka andu aria meite-ini na atongorio na atongoria na handu ha negene nie ngeita kiharo ta Grace to ni ndiramu understand ama villager gucio ni wanyitagire mundu wa ka beku gicagi nie ni njui maundu mathina mandu amacani na ni njui kiria mangienda na tirio cia kuria ndi mundu uceraga na andu anduthi ni aratakwa na no ma in fact candidate yakwa MCA yareizirwo muno ni andu anduthi tondu hau no ndarugamaga comfortably tondu ni mekunjitikira wega ndijeraga na andu anduthi ni njeraga na athuri na atumia uraigwa magikwira atia tikwega matirakena na tondi kwenda kunegena ri ngenda nie ndugame koguo ndugamite giti kia women rep Murang'a County women rep woman representative mwiri uginya na aria metagwo Veronica na ndiraiguite ta maraugite uguo no we wi ku hakwa haku hakwa Grace City Grace 2027 agakorwo barotini riu barotini agakorwo yandikitwo next year sweetie next year agakorwo barotini tondu andu a Murang'a ni aratakwa na ni turaria nao na ni thiaga kurio kamariria Gikuyu tumenda kwaririo
wega by the way kanua kega gakirite kuhe mendaga kwaririo wega makaririo gikuyu na nitukirikanire ati 2027 ni makanyongerera madaraka riu ndimarugamagirire bunge-ini ya bururi ndimatagagirie indo bururi ngimarehagira ngimathikagiriria na tukiaranagiria nao. Well done and all the best. Asante sana. All the best Grace City. Thank you. All the best. Thank you mami. Na uga kwanyu ni Kagema. Wito ni Kagema. All right. Yes. Rutukira hau na ndina reka 12 switire. Kuda to my love. Itakuda. Nigatha tukiigua tiriri. He ndi wiriga gutirendi baby tukihinga mwaka oni angikorera kameme ni ndukire baby itu ti tukihinga ni wa gatano-ini mahinda matengeraga haya no ni last year haya haya ni turikarangu turagukangu nigetha riu uheo riri nona ni Grace City Duta Mama Prince Mama Prince haria tukihinga mwaka hindi turagwitaga entire night na kuri andu njona bakijita Etekare totiga kumakazi. Njona bakijita bae cia ni ndarakara. Ndirie citagwo irema. Yes. Na irema ni citua mundu. Citua mundu. Ni irema na thavari ya muturire ri. Gutire mundu urotaga kihuna. Ithuothe turotaga tugiciara mahatha. Yes. Koguo no gikororeka uthiaga ukenda wagiriru wa maundu ugekora ni ugitungire nyoni njuru no gutire mundu turagia iru na bishop okahao kamuri akahoya thina uke gwake na mundu ni kumukoro mukoraga ndikerio maundu-ini ri na ngiokire sete na ngiokire sete na ndio mundu na ndikire Nairobi ri na ndio mundu ri ngigikora kiundu-ini gitari okihuthu gitari okihuthu mami mwathani na ngigikora ni ndekora ina fix ni fix ya muthemba uriku switi mugithoma guku gatheti-ini ngai ati ya andu ndaraire entirely Seneta wakwetagwo nju twanjira wewe muru tika nuthu ona ndage kuhuriire entire night switi entire night gituka he andu ndarara na no mbere ya Ngai na ni ndirona wina ugai muingi ni wararite kuo no ukiaria ndeto cio cigoti-ini maundu maigoti-ini matiaragiririo kameme-ini ona ndore mundu urarega switi guku gutikire mwana gugituika ati ni ndakirara no we ni wararite aca ndiararite no bururi ucio ni uwi na kou mundu ni ndimui I see high five ndira mundu ni ndimui na ni ukimwoyo wega ndakwira mundu ake nitunyitire hau nitunyitire switi ni undu wa mathaa mundu akienda ati aikare wega mundu wothe ndaga ati akorwe na gicuhi akorwe na ki riu nie ndio micaririe-ini oro uguo ndorete moi na gwituika ati ria jikinai gwituika turari nake kadroom ni ndirakoma cero ndakomire hindi iyo tutanakinya cero ri he andu tutaratwarana wega ndagikwira ndiari kiganjo ndirarega na kiganjo no bururi ucio ni uwi ini okay tuthiete wega tamaka you're a truthful girl of course tucerana gacagua twaragia ma tati master nderago jaragia mata mwana ta mwana kana kio kababa uyu ri uo rimwe na rimwe kiremo ugicererwo kidogo ndiendaga kwaria ndeto cia riri cia andu anakena icio tutiga wau icio tabico bene murata wakwa icio bene tori murata wakwa aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire hau uri atanakunũrwo augire mwe handu anakenera ndeto icio atigaga ha ona hagũkena na hongo ndakuigua kana wanakena bũrũri ũcio nĩ ho ngwendaga kiĩ tiguo ndauga ndĩrorienda ũhoro wa handũ na ndikĩrĩ na ũru nĩ rĩrĩ no gwetha gũciara mahatha gũtirĩ mũndũ ũrotaga hune no mũndũ nĩ mũndũ ũkandoga na gũkũndĩ ugigiciria mahatha ni maguka kana ndũ ndĩrakuona na gĩcũĩ nĩkĩo ndĩrakinyĩra switi na ndingĩenda gũgũtindĩka mũno ningĩ nĩ ndĩrĩ o mũtumia na nona ni no ngĩceragĩrwo na tũkaigua ni ona ni niĩ mũndũ aronjũria handũ ndanakena no ngĩgĩtĩkagĩra ngakiuga ini ũrĩa anakunyamba kĩrĩ it's life anyway
na gugithio guo gwagithire na horo cio gigotine no ndiracira cira wa gukoma warundeirwo kucwiti to ni tuigwe kurundu kunyitwo ni thigari ni thigari haria kiria haria ukawa cio ndikwenda kugweta tondu matigukihete wira no ni hau ndira kuma kwa kwaria kuria mucii na ni hari kuhi muno na haria njikaraga ugituika ati ni ndaraire no muthenya uyu noguo utaraire ni ndio wa 1 2 3 siasa ndakuonete kanitha to icio cia gukenari nicio icio ti njega we ndirarega baby na ni wega tukanyitaga wega tondu ni thakame miromo ndirarega na ndikanagwo ni riri thakame miromo sawa no ndiuma miromo kiganjo that's what I'm asking you ni wera ini tondu tuceraga nawe ri ukowe wi kiganjo ri ciria twe nawe ku riu mwiko mutaira ti master ri hũthĩra karaiko karaiko witũ mwanake witũ wa kũrĩa hũthĩra karaiko mũndũ wa gwitũ kũrĩa thakame mĩromo ngĩkana no nĩ thaa ici tũtarĩ nake tondũ raigua ndĩ studio ũkĩrĩ wĩra nake no gũtũinĩra aratũinĩra na kũu twaramenya kũrĩa rĩ no nĩ tũrĩtũngana na ikuru rũciũ rĩu gũgĩtuĩka no kamũgeithia mũno rĩu gũgĩtuĩka atĩ kwendete mũno birithie kiuga atĩ ndĩrakĩrĩ o ngũkũ watuĩkaga warĩagĩra kũcuiti ũgĩtara Mũkenya ĩno ya toro ati ti ngũkũ nĩ kiro ati maugire ndetirie nyama kiro na nuthu ndire ona tondũ ũkĩnjũĩ nĩ ngĩrĩaga ũguo gũbanga wĩra we nĩ ũkĩrĩa no ti kiro na ndeto iria ndakũhe rĩ ngũire cia sinapu rĩu aya maugire atĩ nĩ Tusker ndĩraigua Tusker atĩ safirisha kũrĩa ani gũkũ kwĩ ũndũ nyingĩ bũrũri ũyũ no anyway nĩ kwa mũrata wakwa tukimwira ndihire riu thiĩ gĩa biũ nĩ kwa John Cena John Cena mwire ndamũragia atĩrĩrĩ switi ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ karaire tukairo akonire akanjĩra ndiraigua ndigwĩciria no nĩ gokangara no rĩrĩ gatiũkĩte ndathiĩ kũu no ta njĩra atĩrĩrĩ baby maugĩte ũrĩte Tusker atĩ Tusker ndĩrauga safirishwo kũu rumu by the way there is story njega no ndiĩ thĩna wa kũmĩaria tondũ ngĩrie nĩ irema muturire ni uri magesha riu ngiharia ngukwira akibishop atira mukanjitari ni magesha ta macio kiundu gigoka gukerwo bururi mugimo kari ndeto ciaku andu makambia gugwitania nacio mundu endaga guciitikira ni ndaitikirire na ngitikira mahitia ni mahanikire ngona ko ti macio ri manahanika na mahanika na mahanika matiurite tondu thakame iromo you move on you move on with life ungikorwo ngwendaga gukinya kwa koko kameme ndagĩa jamu haha mũthaigari ndagukinya gwĩtinda ngĩrĩra so no ngegwĩka gũthiĩ na mbere life will go on mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere macio nĩ mageca marĩa ndanakorwo namo mamwe ma marĩa ndanakorwo namo mũtũrĩre-inĩ na nĩ irema iria nguaga with a lot of pride ona nyona andũ amwe nginya andũ amwe ma competitors makwa nyona makĩnuma no ũhoro ũcio ndarĩ ũmwe ndĩronire irakĩnjĩra atĩ wewe nĩ mutu ya kahawa rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ arenda kũnjitithania na irema ciakwa na niguo niĩ ndĩ proud nacio na niguo niĩ ndĩra walk shoulders high tondũ ũguo kwahanĩkĩte noguo gũtahanĩkĩte na ũrĩa gũtahanĩkĩte wothe nĩ mũtũrĩre na gũtirĩ na nĩguo twĩra na hana ti master mũndũ ũrotaga agĩciara akĩhuna ithuothe tũrotagwo tũgĩciara mahatha ona ko ndarĩ kuo ndingĩatuĩkire ndĩ kuo nĩgetha menyeke ona nĩgetha menyeke ndingĩendire kona ko ndarĩ kuo ndingĩenda kũmenyeke ona ko ndarĩ kuo na kũmenyeke ũcio tiguo warĩ wendi wakwa ucio tiguo ngiari wendi wakwa ndingiakenete oguo kwahanĩkire rĩ warĩ mũbango wa Ngai rĩarĩ igeca rĩa mũtũrĩre cietagwo curveballs rĩa gũtũmaga ngaheanaga ũhoro na ngĩkĩgĩa na rĩtwa rĩerũ rĩa entire night wow no nĩ wakinyitirwo no gĩkiuma rĩu ndanyitirwo na ngĩtwarwo ngĩrara cell for the first time in my life it's an experience kabau gaka wanyitĩte waugaga atĩa abduction and planning to kill ona rĩgacokagio ingĩthiĩ wega mũtandao rĩ tha cia muoyo wakwa rĩ cionaga ciogekĩrwo hau atĩ abduction and planning to kill ndũkamake maũndũ macio matingĩaga no gũgũthiĩ na mbere na it's also an experience ndanaigua andũ maikarĩte njorua ya kothi ndĩ fan wa tabarĩra ĩno na ngaigua andũ makĩaria maũndũ mao ũrĩa managerera mamwe nĩ mata macio na ningĩ rĩ ndĩ mwana wa gatatũ wa mau rũciaro rwa gatatũ rwa mau na agĩkorwo baba nĩ marĩ mũtitũ na I mean guka nĩ marĩ mũtitũ
we utakuingira kahua therũ na kahua ucio ti horo mathia nginya makora maciarĩirwo ciana akiuma mũtitũ agakora ciana ciarĩtwo gwa Kenya na ndeto icio ndangĩaria agathiĩ na mbere akongerera kangĩ na makarera niĩ ndĩ gĩtungati na ndĩ mau ndĩ mũciari ndĩ na gũthiĩ wega na gũthiĩ ũru ti kwenda kwa mũndũ ciaraga ũru na mwene aikairie koguo na kono ndaikairie kwarĩ gũthiĩ ũru but that does not define me by the way it does not define me niĩ ndĩ Grace City ũrathiĩ na mbere ũrorete mbere na ndarorete thutha ngari tũtwarithagia na street master na ke windscreen maita maingĩ no ngĩrora gaka side mirror oraga hanini ũgacoka ũguo tondũ ũrathiĩ na mbere ndũracoka na ndũkarore tũcucio you flushed the toilet atĩrĩrĩ I love this. No ni apologize na guthekera. Ndwa ni mwathekereire muthekerere ungi ungi. Aca tutingi ku apologize tondu mundu wana gikena ri. By the way, no ga prince gaka twina ko kana we ni wathiangire ndu ni no nyina Adrian. Turi mutaratara-ini ucio. Nduri rogerera. No ndikiritwo na tuingi muno. Gwendete tutu. Tutu akwa riu. Tiga tungi ni ugoka ati. Hakire mundu njiguiroria hau ka ndi marindi. Koguo no kwethanga uraga skodi. Riu ri ngukurite ugo tondu ru kuratwika riu we wi mole niguo kuratwika reke nguhe tondu ndui gacai kuratwika riu ni undu wa gathakame gaka kahiena babe nguigirire microphone hau ri kuratwika riu uria mwagitanagio nake entire night ri mukiria nyama kilo 2 nakyo kairitu wako na gakuhia karanywa taskari ici nä nä gå ciaragwo na ndagä mo ndirenda å ke part 2 nä å goka hä ndä ya ciaca tareke ngwä re switi rä u gwatuä ka atä rä rä å yå nä ararå na aracambia kä ama na må tå raga hamwe må kä rä a ngå kå ona ndå rä wakorwo na cira igoti-inä å horo å cio rä u gå thiaga å guo kå rå ndå rä u kä å ndå gä gakä rä u gwatuä ka atä rä rä we rä u gå tigä two gå kå nä atä we wä kå tatwä re tathikä rä ria nä gå tå switi yakwa nä Dr. Switi Grace Nduta City kå hä rä kamero na Grace Nduta City ekå rä aumä te na ndagå tarä ria na rä kå rä athiaga arä wika na hatirä handå tå thiaga na må ndå na niä ndakwä ra ndanyita å ndå ndä å buataga nginya mwisho. Some of our former friends ndä wa kä ama kä DCP by the way matonahea na ngĩgĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na nĩ ndamũgeithia no ko nĩ arigwa tabarĩre no kana uge nĩ nyuma kuo nĩ ndĩ wa kĩama kĩa Dr. Switi nĩ ndĩ wa kĩa nĩ ndaumire kĩrĩa kĩa UDA gĩcuhuka nĩ ndĩ kĩa Wanjikũ na ndĩ wa kĩama kĩu kĩa DCP na njaragia ma na point ra nyuma na nĩ yora ũthiaga wĩ ika thiaga ndĩ wika na njĩtagwo Grace City andå acio urona makiuma kiama ndiko magweta marĩtwa our former friends actually that is my word our former friends acio maragua horo wa kiama na makauma na makaria maundu mao nĩ ũrĩa twĩragwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ nao hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nao na niĩ rĩrĩa Grace City marĩ arata akwa maragia ma na maragia maundu marĩa me mama na twathiaga njĩra ĩmwe no rĩrĩa mambirie gũcera na mĩkũndũ marakũndũka take mũcera na mũkũndũ mũcera na gĩthĩnji athĩnjaga take mũcera na mũndũ wa kũhenania ahenanagia take mũndũ ũcera na mũndũ wa kũvamba diarrhea diarrhea gatake haragwo take ke tũmĩtĩra gĩthũngũ ndĩra sound wega gĩkũyũ no kĩo rĩu arata arĩa magĩire thutha ũcio nĩo maragia ũguo na nĩ andũ a maheni niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ kĩmwe gũtuĩka Mũrang'a koguo renda kuga rĩu we wĩ mwena wa raini ya kwaria ma o maragaruka marathi kwari maheni na hĩndĩ ĩrĩa twaceraga nao rĩu mũtiracera nao hĩndĩ ĩrĩa twaceraga nao rĩ maragia ma kimeumana sikiza sasa sikiza maneno bomba ati imesambaratika ati unasema wakati mlikuwa mnatembea nao mlikuwa mnaongea ukweli walikuwa wanaongea ukweli lakini sasa wana verbal diarrhea juu hautembei na wao sababu sitembei na wao niĩ ndathura njĩra thiaga nayo nginya mũico na kwa niĩ ndĩ mau utiri ũndũ kana kĩndũ ona mangĩthiĩ othe tũgatigara na Rigathĩ wa Gachagua DCP tũrĩ na ndorokathi wake ahunjia mwena ngauga arambe mwena ũyũ ũngĩ Gachagua akaruta speech tũkainũka ona mangĩthiĩ othe ndatũitua nĩ haha niĩ ndingĩcenjia na ndigarũrũkaga na gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ndakwĩra kĩoneki gĩakwa gĩa kũrũgama nginya president nĩ gĩakwa ndĩ wika na itarĩ ndĩrakinya harĩa igũrũ by the way andũ no mathiĩ kũrĩa megũthiĩ ona arata hakuhĩ
no majoinane na arata aria angi riu makorwo me mwena uria ona arata hakuhe makiria muno na mathina majoinane na aria riu maragia uria maragia uru tondu andu acio nao maragia uru makahenania makaria maundu matari mama matingikorwo mari arata murugamo waku 1 minute murugamo wakwa I am in DCP I'm vying for Murang'a County Women Rep seat and unapologetically I belong to one term movement na Bishop wakwetagwo Rigathi wa Gachagua. Wow. Tutiuma haha mwisho-ini ta gukorwo tukimenya kairitu gaka. I love it, you've done very well. Thank you. So uko single mundu othe ria gatiga ithe gatiga nyina watuike kindu kimwe. Next question. Uko single God bless you. Salivera Duncan wa Gatangara. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muingi. Ni turenda kuria Inspector General arore andu aria mathurire gavana wa Matangi Kiambu na heo security ta gavana wa Kiambu. Ndiroigete ndigathurana ni ura tutwarirwo ni thirikari no ni undu wa Matangi ni makanyona kuria ngithie gucagurana ni undu wake. Tunataka kuambia rais 25% ndio imeenda shule, watoto 75% wako nyumbani. It is worrying. Nimekosa fees, ningeomba tu serikali mnisaidie na Mungu atawabariki. Kibaki alileta free primary education, Uhuru alileta 100% transition. William Ruto tafadhali, hata kama hujafanya kazi fanya tu moja, wacha watoto wasome. Oma weigiririku no shaba. Jeremiah Kioni ni amuritwo ta munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee na arimi a macani ya zone 4 gukenerera nyongerera ya thogora wa macani. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Ni mohoro ma thaa 8 ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Kiama kia Jubilee ni kianiriire mogaruruku matiganite utongoria-ini wa kiama kiu, mogaruruku maria monekete kuyukia utongoria wa mbeu njithi na njira nene. Hamwe na mogaruruku macio ni gutua Jeremiah Kioni umwe wa anini a mutongoria wa kiama kiu riri nake Koitalel Olekenta ayuketie ithenya ria Kioni gituru-ini kia mwandiki munene wa kiama kia Jubilee na kioria wari CAS Zack Kenothia ni amuritwo gutungata ta munini wa mwandiki munene wa kiama kiu Yasin Nur na kiagathukirwo wigiririki gituru-ini kia mutabania wa mibango niwe organizing secretary kiama-ini kiu kia Jubilee. We are very grateful for the services that Mheshimiwa Kioni has provided. I personally look forward to working with him as the presidential candidate of Jubilee, as one of my foremost surrogates and my foremost voices as we move forward and working with the people of Kenya. Honorable Kioni will be a critical pillar in those engagements and those discussions. In that respect, therefore, the NEC decided this morning to approve the proposal and appoint the Honorable Moitalel Olekenta as our new Secretary General. In that particular respect, the NEC has approved this morning the proposal and appointment of Mr. Saitoti Torome to be the new chairman of the Jubilee Foundation. Mr. Torome has been until now the national chairman of Jubilee, and now that position will be taken over by the Honorable Vincent Mogaka Kemosi, who will now be the national chairman of Jubilee. Muhetahetaniri wa giturwa kia president na kiama kiu kia Jubilee Dr. Fred Okengo Matiang'i uria onake no umwe wa anini a mutongoria wa kiama kiu augite ni makwambiriria cikaro cia matura-ini cia guthikiriria mawoni ma muingi mehaririria-ini ma ithurano nene ciukite mwaka-ini twerekeire. But in addition to that, Jubilee is going to this quarter of the year unveil our Jubilee Foundation, and we are going to start our series of quarterly public policy discussions, because we don't want politics in this country to be about slogans and calling each other names. We in Jubilee believe that we'll be hosting every quarter public policy discussions at which we will discuss our position and our views on what we see is going around in the country. We have begun the process of organizing for elections.
And we know the challenges we've had before. That is why we are proposing and we are going to unveil soon our new director of elections, and the gentleman who's going to lead our National Elections Board or caucus, Senator Kembi Getura. Dr. Fred Matiang'i arakinyiriria ati gutigakorwo na uheani wa tigiti wa imwe kwa imwe kuria hitahitanĩria iturwa o ciothe aria makahuthira kiama kiu mwaka-ini ukite ithurano-ini icio nene. We in Jubilee will have an open and transparent process of nomination. Only the popular candidates will be given tickets. We will not take money from anybody, and you will not be nominated as a candidate because you are my friend or you are Zak's friend or you are Murade's friend. That does not exist in this party. And tell anybody who seeks to contest anything not to be deceived by anybody, to give them money, thinking that because they are friends, they are going to help them. It's not going to work in Jubilee. It's going to be free, fair, transparent, and straightforward. Our party leader spent a good amount of time this morning when he was addressing us, talking about that particular issue, talking about fairness, objectivity, participation, effectiveness, and ensuring that people are given a real opportunity to do what they need to do. And he said clearly, it's not about whose nephew it is or whose brother or whose girlfriend or whose whatever. It's going to be free and fair. And Jubilee is stepping up to lead Kenya to the future that the country desires. Na tugitigana na icio ni ati mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni kinyitie mwena wa Kinoru Stadium igongona-ini ria guthukira mbeu njithi kigina rungu rwa mubango wa Nyota. Akiaria mwena wa makutano mbere ya gwikinya kiharo-ini kiu, Dr. Ruto arauga mweri-ini ukite ni agathie kuruguria waki wa daraca ya Nithi itanya-ini ria kunyihia mitino ya barabara iria yonekaga mwena ucio. Ningi no ataririe kihiri kingi gia tabarira iria thirikari yake irakinyaniria mwena ucio, hamwe nacio waki wa thoko gatagati-ini gacio thoko ya Gakoromone, aundo mwena ukinyaniria wa waki wa nyumba cia thogora mubashirire. Nithi imepoteza maisha ya watu wengi sana. Ni kweli ama si kweli? Mkaniambia ya kwamba nijenge daraja ya Nithi. Mimi nataka niwaeleze, nimewapatia bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge. Na hiyo bridge mimi nitakuja hapa mwezi ujao. Mwezi gani? February. Mimi nakuja kuanzia ujenzi wa Nithi Bridge hapa kwenu, ili bridge hiyo isiharibu tena maisha ya wananchi, isituletee ajali, isituletee maafa. Tuwe na barabara ambayo inaunganisha Kenya na Meru. Hapa Nithi Bridge iwe sawa sawa. Tumekubaliana watu wa Meru? Tuko pamoja ama tuko pamoja bwana? Aremi amashani amatiga ma zone 4 ru mari na undu wa gukenerera thutha wa kuongererwo mbeca cia macani kuma ciringi 25 nginyagia ciringi 30 ta uria mwandiki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Nyeri Gicuke wa Ng'ang'a aratariria. Uhoro uyu ni kuringana na director wa itinga ria iria-ini mwena wa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri Machira wa Mutui akiuga ndeto ĩno ikinyanirio niguo gutigirira mukuria wa macani kuma gicigo-inĩ kiu ni agunika na wira wake. Na gitumi kimwe ni ati murimi ni ariaga ni ahuthagira mbeca guthie gwetha matibabu, ona bithi no arihaga na ndetagira mwaka nigetha eke maundu maya amekaga hiyo kiumia o mweri. Nikio turonire mbeca ici ni wega makaneagwo mbere handu au cido igirwo nigetha makahota gwikorwo na a better way of living, gukorwo mari debt dependence. Oroho akiuga mogaruruku maria mahitukirio ni watho wa macani Tea Act 2020 ona muno manyitite itemi nene hari nyongerere eno kuona no nginyanagia mawatho marumirirwo. Na thirikari ikiuga murimi aririhagwo instantly ona mbeca endia ni turaganite na undu tukauga ati hino ikorwo ta possible ta model ya kwendia cai. Agikorwo reforms ici thirikari propose ni cia gwikira muhuko, cia gwikira murimi mbeca muhuko atari gweterera bona thire ona iriwe ni tukuthie na ikinya riu na mbere tumuongerere mbeca ici tandu ni ciao nigetha mohote gwiteithia. Augite ni magukorwo mari kionereria kiega kuri matinga maria mangi. Njuge makiria mamaumo ni tura estimate kana ni turarorereria kiria turenda kunina ni kindu gitwo model ire rarihwa ya mbere ya kuri handu mbeca ciao cia majani rira koragwo na higher bonus and lower monthly pay. This time we would want a more hybrid but better way, and I can put it this way, higher monthly but lower bonus structure. That is what we are looking for. And tugithie na mbere na kuruira arimi aitu ni turahopa ati even this bonus thirikari ingitu support atwageni political interferences
nitukurezi kinya marihi mau ma bonus in future. Ngiribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma itinga rĩa macani rĩa iria-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ ciahanda wega thaa 9. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111